Nitukwambiriria githomo gitu muthenya wa umuthi na undu wa kuinira Ngai rwimbo namba 47 iria njeru na 38 iria nguru. Ngai ana ni ekwenda guturathima ithuothe. Praise team. Ngai ana ni ekwenda guturathima ithuothe. Andu aitu ni tuhoe Roho wake, turathime twakuhoya, turerie kirathimo, Mwathani tugwetereire, utuhe hinya mweru. Ngai atuyorie wendo wake na kirathimo giake, turathime twakuhoya, turerie kirathimo, Mwathani tugwetereire, utuhe hinya mweru. Agigithama kuu agithie akienjithia githima kingi na kiu matigana gukararaniria, nake agigitua Rehobothu akiuga atiri, itondu riu Jehova ni atuoneire uikaro mwarie, ni ndukuhambira bururi uyu. Praise and worship team. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Akorwo ndinanyona njera moko maku uguo, ni ihinda ria kugoca Ngai, Ngai kihoti, Ngai munene, Ngai mutugi, Ngai wekaga, Ngai atuhonetie. Turenda kumuhe kiria gigiake. Ngai ni atwikite wega wiki ngima, agatumenyerera, agatwika wega. Kuguo twina gitumi gia kumwira ni agiriire, kumuhe kiria kimwagiriire, ni tondu Ngai ni mutugi. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Ngai ni mwega, Ngai ni kihoti, ni tondu ni agutuhotithia tumugoce ni tondu wa tha ciake. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Ni twagutea Ngai, niguo Mwathani, Ngai witu wi kihoti. Haleluya. Niguo Ngai. Ya Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa we wa magegania, Jehova. Ngai wakwa we wa magegania, we munene Ngai, we munene we wa magegania, Jehova. We munene we wa
Wambarario we wamagegania. Wambarario we wamagegania. Inyawito gai. Inyawito we wamagegania. Inyawito we wamagegania. Wambarario gai. Wambarario we wamagegania. Wambarario we wamagegania. Orogero gai. Orogero we wamagegania. Orogero we wamagegania. Orogero gai. Orogero we wamagegania. Orogero we wamagegania. Ugererio gai. Ugererio we wamagegania. Ugererio we wamagegania. Shambana vigaragara kwa Yesu. Inua Yesu. Rukia Yesu kidogo. Totoka yone kihoti. Edambaria moko mako adago sharitwari aku. Neno ni wasiwe. Wega na utugi wako leo kinyegeria doku. Nenda kogosane todore mwega. Nenda kugosha mwanani todo niwe monyobi. Yote ya koro ya kwa hebetereire. Nenda domadiga neyo kora kwa mwenanie. Nenda kogosane todore mwega. Arotiaro ni fura mwadurere kure kweda. Agudurere shadeine kore onangage kwega. Ifura emokia bataga tore kere maine. Kemora dimane todore mwega. Nenda kugosha mwanani. Yote ya koro ya kwa hebetereire. Nenda domadiga neyo kora kwa mwenanie. Nenda kogosane todore mwega. Yusuf dioni anyina Misiri marorine. Matiga soke kumwana todone mamodoire. Madiro kemora dima todone wa mwendete. Kemonene yane todore mwega. Nenda kugosha mwadhani todone wa monyobi. Yote ya koro ya kwa hebetereire. Nenda domadiga neyo kora kwa mwenanie. Nenda kogosane todore mwega. Nenda kugosha mwadhani todone wa monyobi. Yote ya koro ya kwa hebetereire. Nenda domadiga neyo kora kwa mwenanie. Nenda kogosane todore mwega. Naruaro ike koro na maigori mamwere. Mwehereria kenyorori kia moirue penina. Kemoe mwanane todore mwega. Nenda kugosha mwadhani todone wa monyobi. Yote ya koro ya kwa hebetereire. Nenda domadiga neyo kora kwa mwenanie. Nenda kogosane todore Shangwe na mwega. vigaragara kwa Yesu. Hallelujah. Neguokai. Neguokai. Birishiba gadima kia maema mwa. Aya. Edima kia maema mwa ya. Moere goya. Juda monitaine. Monitore wa Daudi. Ine aleroku. Edima kia maema mwa. Biriri. Birirai. Edima kia ore moyo. Biriri. Birirai. Edima kia ore moyo. Ore matoide. Deini wage edima. Ene mama kire. Ero yage edima. Kabiri shiba. Odone kware. Atene upage adunano. Udi biriri. Birirai. Edima kia ore moyo. Uge biriri. Birirai. Edima kia
bariki Yesu, bariki. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Bariki Yesu, bariki. Inua Yesu, inua. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Israeli makinya Jordan. Neguagai. Niko ikemamoka. Omothe ne ikomamoka. Ne tondu wa hinya wa Ngai uraturaga muoyo. Haleluya. Neguagai. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Negua mwathani. Thank you Jesus. Netwagotea Ngai. Israeli makinya Jorodani. Akerika roe wa Jorodani. Ikware na itora Jeriko. Yariseirio na rothigoro nene. Yariseirio na rothigoro nene. Rothigoro nene wa Jeriko. Ukimomoka. Ukimomoka. Ukimomoka, ukimomoka, ayayinade obamona newaita, agete obanere ya Joseph Nunu, itolare nedere anete, mokoine maku Joshua tigaguoya, rubera oya wategugwana, rubera oya wategugwana, naruano tigolare ronene wateriko. Ukimomoka, ukimomoka, inyade obamone waita. Ukimomoka, ukimomoka, inyade obamone waita. Ukimomoka, ukimomoka, inyade obamone waita. Era dete riamo idadoko, anedioro rokiamo meduda. Imore dioro kadi como guata. Udigoro nero como moca. Udigoro nero como moca. Udigoro nero Jeriko. Ukimomoka. Ukimomoka. Inyade obamone newaita. Ukimomoka. Ukimomoka. Inyade obamone newaita. Ukimomoka, eni inyawate obamone newaita. Ukimomoka, eni ukimomoka, inyawate obamone newaita. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Ayayayayaya. Emmanuel mweki wa maya. Gutiri undu ukimurema. Hinya wake ni munene muno. Twagotea Ngai. Emmanuel mweki wa maya. Otire makeke kuyesera vinya weka. Emmanuel mweki wa maya. Otire makeke kuyesera vinya weka. Yebekani nyamona ndia. Otire makeke kuyesera vinya weka. Yekaya kukadide kagera. Osia kwa ikamomoka mwana yokiri no yo. Kwa kuko dide kagera. Osia kwa ikamomoka mwana yokiri no yo kirikobi. Mwana oka oka doerera. Otire kere makeke kogete aye weka. Igage kuka dide kagera. Osia kwa ikamomoka mwana yokiri no yo kirikobi. Ege kinyamo ishawe do kinyaga. Otire kere makeke kogete aye weka. Ege kinyamo ishandia di kinyaga. Otire kere makeke kogete aye weka. Igage kuka dide kagera. Osia kwa ikamomoka mwana yokiri no yo kirikobi. Igage kuka dide kagera. Osia kwa ikamomoka mwana yokiri no yo kirikobi. Kuko dide kagera. Osia kwa ikamomoka mwana yokiri no yo kirikobi. Aigwa ujoyaga na wedo.
Wega na wendo Otire kema kenge kugitera inya Wega I worship you, Lord. Thank you, Ngai rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra Ngai witũ twĩ mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho Ngai mwega na mũtugi twĩ mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ wendo waku ũndũ ũrĩa ũtwĩkĩire nĩ ũtwendete mũno marĩrĩa twaciarirwo Jehova twaranĩte na ithuĩ nĩ ũtũmenyereire nĩ ũtũkuĩte na nĩkĩo tũtakuĩte tũgathira kana tũkora tũkagwo Ngai mwega na mũtugi twĩ mbere yaku rũcinĩ rũrũ with thanksgiving in our hearts, oh God. Ngai mwega na mũtugi Ngai mwega na mũtugi niĩtie mbere yaku nĩguo ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wega wa Ngai Ngai mwega na mũtugi niĩtie mbere yaku nĩguo ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wega waku Marĩrĩa ndaciarirwo nĩnginyagia hau nginyĩte nowe ũmenyagĩrĩra na ndũrĩ wandekereria amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thĩinĩ nĩwe ũkinyĩtie haha amũkĩra ngatho ciakwa amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thĩinĩ nĩwe ũkinyĩtie haha amũkĩra ngatho ciakwa amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thĩinĩ nĩwe ũkinyĩtie haha amũkĩra ngatho ciakwa amũkĩra ngatho Ngai wanatũgitĩra wanatũmenyerera maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai we commit everything to you amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rũrũ Ngai we are full of thanks nĩ tondũ wa gũtwenda we worship you Lord amũkĩra ngatho citũ tũkiumagara na tũgĩcoka nĩ ũkoretwo ĩrĩ ũrĩro ritũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ we worship you Lord tũngĩra arĩa gũthira na tũngĩrathirire nawe ũratũhitha ulituhifadhi you preserved us oh God we worship you Lord worship you Jehovah we love you oh God nĩguo tũiga ithe wa mwathani tu Jesu Kristo atwe Ngai ũrĩa mũthemba mwega mũthamaki nĩ wega nĩ kĩroko gĩkĩ gĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthenya ũtarĩ wonekana rĩngĩ Ngai we worship you
because you deserve it, King of glory. Nĩ wega nĩ ũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Watũmenyera ũgatũgitĩra thikũ iria tũkoretwo twĩ hamwe mũthamaki. Twakĩoya kamweke gaka kwambaria rĩĩtwa rĩaku Ngai. Na kuga we nowe Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega Ithe witũ. Nĩ wega Mwathani witũ Jesu Kristo. Tondũ kũhĩtũkĩra kũrĩ we Ngai. Nĩ ũtũthondekeire njĩra ya gũkinya kũrĩ Ithe witũ. Twakĩneana moko-inĩ maku Ngai. Tũkĩmenya atĩ twĩ mbere ya mũthamaki wa thamaki. Ũrĩa wombire thĩ ĩno. Ũrĩa wombire indo ciothe iria tuonaga. Iria tũiguaga. Ona iria tũthomaga ũhoro wacio mũthamaki. Cirĩ nene kana nini Jehova. We nĩ ũcirũmbũyagia. No ikinya kanyũmbũ karĩa kanini gatangĩonekana maitho. Baba matu-inĩ nĩ ũmenyaga gĩũkĩra. Ona gagĩkoma mũthamaki mwega. We nĩwe wambararagia andũ. Angĩũka matua thamaki. Nĩgetha mathakame makĩre ciana ciaku Ngai. Nawe nowe ũmaharũraga. Ũkamacokia thĩ mũthamaki. Marĩa gũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku twarĩambararia. Twarĩtũgĩria. Because you deserve it, King of glory. Twĩ mbere yaku Ngai tũkĩgũgoca. Twĩgũkumia. Na tũkiuga nowe Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ. Mũthamaki mwega mũkĩra ngatho ciitũ. Nĩ wega nĩ kĩgoco Ngai. Nĩwa nĩ roho waku mũthamaki. Ũrĩa ũtũitĩrĩirie baba matu-inĩ. Tũkĩrĩ mbere yaku Ngai. That we want to worship you in the Holy Spirit. Because you are Holy Spirit, King of glory. Twakwambaria twagũtĩa. Twakĩũka mbere yaku Ngai kĩroko ya ũcini wa ũmũthĩ. Twĩgũthaitha baba wa matu-inĩ. Kũrĩa ũngĩtũcukĩra kuma kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Ona kuma watho-inĩ waku mũthamaki. Twagũthaitha tũrekere individually, even as a family, and even as a church, as well as a nation. Tondũ we deserve to be forgiven by you, King of glory. Nĩgetha tũtwarane nawe mũthamaki mwega. Tũrekere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mehia ũngĩtũkora twĩ namo. Twĩhĩtie tũkĩmenya na tũtekũmenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki mwega, we nowe Ngai witũ. We nĩwe Mwathani witũ. We nĩwe Mũhonokia witũ. Tũkĩrĩ mbere yaku Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩgũthaitha Ngai. Twagũthaitha warie na ngoro ciitũ. Nĩ wega nĩ kiugo ũharĩirie mũthamaki. Twĩ mbere yaku Ngai nĩgetha tuĩke a gũkĩigua mũthamaki. Jehova nĩ tũrahoera bamĩrĩ ciitũ. Kĩrathimo gĩaku Ngai. Tũgamahoera nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mangĩkorwo mekuo. Twehererie mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai nĩ kũrĩ na angĩ matangĩhota gũũka baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ hihi wa mathĩna maya na marĩa mangĩ baba wa matu-inĩ. Na tondũ nĩ ũmoĩ Ngai. Na tondũ we nĩ tũkwĩhokete. Wanaruta wĩra thĩinĩ witũ. Wanaruta wĩra tũkĩonaga baba wa matu-inĩ. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Twĩtĩkĩtie wĩna hinya wa kũmateithia, wa kũmahonia, wa kũmahonokia, ona kũmatũũria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki mwega twacokeria ngatho wa nĩ yuthi ũtũhete baba wa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũthiĩte na mbere kũmaarĩria. Nĩ tũmahete ũhoro waku Ngai. Na harĩa hakinyĩte baba wa matu-inĩ tũrahoya tha ciaku Ngai. Cituĩke cia kũmaikũrũkĩrĩra. Ũtuĩke wa kũmahonokia kuma maũndũ marĩa me thĩ ĩno baba wa matu-inĩ. Mũthamaki tũgeretie atĩ harĩa tũkinyĩte ũtukũ rĩwe mũthamaki. Ũtũteithie Ngai. Tũcokerie ciana ciitũ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩmateithie Ngai. No magitĩre na maũndũ marĩa mekuo mahinda-inĩ ma mũthamaki mwega. Jehova gũtirĩ ũndũ ũkũrema baba wa matu-inĩ. No kĩrĩa tũkenagia kana gĩatũmakia nĩ atĩ Ngai nĩ ũiguagĩra tha arĩa wendete. Na kũrĩa angĩ ũmĩtie ngoro nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Twagũthaitha baba ũtũcagũrĩre. Ũtũrorerie wororie ngoro ciarĩa twĩtanĩtio nao baba wa matu-inĩ. Matikanore Jehova no magatuĩka Ngai amwe wa tene na tene. Ona matũũre moke nyũmba-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ciana Ngai iria itoĩ nĩ atĩa baba wa matu-inĩ. No nĩ ũtwĩraga atĩ ũthamaki waku Ngai no arĩa mahuana ta ciana icio mũthamaki mwega. Thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega. Magĩthiĩ macukuru kana maĩka marĩa mareka reke makorwo marĩ atheki na makĩria biba yaku ĩgĩe igũrũ rĩao, igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao mũthamaki mwega. Rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo twambararia na tũiga Ngai ũrotũgĩra, Ngai ũrokumio, ũrogocwo baba wa matu-inĩ. Mbere itũ hena rũgendo tũgũthiĩ Ngai. No tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ nawe. Twakĩneana moko-inĩ maku Ngai. Tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai. Watwĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ Jehova.
twikaga guthamaka tugithie meciini twikaga guthamaka muthamaki haria twina mubaba wa matuini twamaneana moko-ini maku Ngai tukuire baba wa matuini to tutingihota kuingira kana guthie namo to ni maritu kuri ithuĩ baba wa matuini no tondu mwathani Jesu no erutĩire mutharabai-ini ati nigetha utukuire utwehererie mehia maria twari namo ona mirigo ĩrĩa twatikĩte twameneana moko-ini maku Ngai twaũre rĩu muthamaki mwega nĩ wega-inĩ waku na mugo Jesu Kristo twahoya na ningĩ twetĩkia ithe witũ ũrĩ igũrũ amũrwo uthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ twĩhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Praise the Lord. Nĩtũkũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩu twagĩa rĩa kũmũhoya na kũmwambararia na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩrĩa tũgũthiĩ na ihinda rĩa kũhoya na ciana citũ. Watoto wote mahali wako waje mbele ndio tuweze kuomba. Elder Alice. Watoto harakizeni. 2 girls, 2 boys. 2 girls. 2 girls and 2 boys. Praise God. Praise God again. My name is Sylvia Wanjiru and I have a song. O kaisothie somogathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũgatho wa andũ a Ngai. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Simon Jashlyn. My name is Precious. And I have a song, a Kikuyu song. Ariaga sobere nerero na Yesu ajetereire nekenogedo na eke rena moko makemeri. Thank you. What, a boy? Praise God. Praise God again. My name is Hania Nganga and I have a song. Courage, brother, do not stumble. Through thy path be darkest night. There's a star to guide the humble. Trust in God and do the right. Let the road be rough and airy, and it end far out of sight. Put it bravely, strong and weary. Trust in God and do the right. Clap for him, clap for him. Another boy. Another one boy. Boys, where are you? The last girl. Praise God. Praise God again. My name is Memory verse. Ephesians 6:1. It says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise." Yeah, tusimame.
tuge uria twitikitie ni tuge uria twitikitie na tukuga na Gikuyu. We go ahead. Nijitikitie Mũmbi wa igũrũ na ngetikia Jesu Kristo rekei tuhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho. Mwathani witũ nĩ watũgomania haha na ciana citũ. Ngai mwega, nĩ ũtũrehire nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani, ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩguo tũkũgathe na tũkũgoce Mwathani, na tũkwambararie Jehova mwega, tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega. Wana ciana citũ aciari maroka gũciharĩria na macirehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Ngai Ithe witũ nĩwe ũtwathĩte atĩ tũmonie ũhoro waku Ngai, ona gũka nyũmba-inĩ yaku na kiugo gĩaku Mwathani, na matikariganĩrwo kinya na rĩrĩa magakorwo marĩ anini Mwathani. Ngai Ithe witũ ona kũrĩa mangĩthiĩ ta makũra, kiugo kĩu no kĩrĩmahĩtaga gĩkamacokia nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici Mwathani, nĩ ũcihete healthy njega Mwathani, na arĩa mangĩkorwo makĩigua ũru o mena mami wao na arĩa mehaha merehete Ngai, nĩ tũkũhoya Mwathani ũmaiguĩre tha. Nĩ tũkũhoya Mwathani ũmeheranie na mĩtino yothe Ngai, meheranie na maũndũ moru Mwathani. Ngai Ithe witũ nĩguo magũtungatagĩre o we wiki Jehova mwega. Nĩ wega nĩ ũguo mehaha Jehova, aingĩ me cukuru Mwathani, nĩ gũthoma marathoma, amwe me irathi cia thĩ Mwathani na iria ingĩ cia igũrũ Jehova. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ wa kũmamenyerera Ngai mwega. Ona arĩa tũtarĩ nao me macukuru Jehova na ma universities, dear Father, twakwĩra Ngai Ithe witũ ũthiĩ ũkĩmarathimaga Mwathani. Ciana ciothe ciĩtanĩtio na mũkũyũ Mwathani, ona iria itarĩ haha no twacirathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrakena nĩ ũndũ ona arutani arĩa makoretwo magĩkĩmaruta Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ marutaga wĩra mũritũ mũno Ngai, no Baba mwega we nĩ ũmaheaga ũũgĩ wa kũhota kũrora ciana ici Mwathani. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wao Mwathani, ona ũkamarathimaga, ona ciana ciao ũgacirathimaga Mwathani mwega. Ngai Ithe witũ nĩ tũkwenda makwĩrekererie na makũmenye wega Mwathani, tondũ we Mwathani we nowe ũngĩmaruta Jehova mwega. Twacokia ngatho Jehova mwega, twakamacommit moko-inĩ maku, ona magĩcoka gũthiĩ kĩrathi kũrutwo Jehova. Ngai Ithe witũ reke mathiĩ marutwo na marutĩke Mwathani, nĩguo monio njĩra iria magĩrĩire kũgera rĩu marĩ anini Jehova, na matikariganĩrwo ona rĩrĩa magakũra Jehova mwega. Nĩ twacokia ngatho na twakwĩnyihĩria o rĩĩtwa-inĩ rĩaku nĩ Mũrũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Asante. Watoto waende kwa classes, watapata walimu huko. Na makiuma kwaya mwĩharagĩrie tondũ rĩu nĩ ihinda rĩanyu rĩa kũgoca Mwathani. Kwaya.
Baba mwega na gathena Rora maithori makwa Gerera weya Gerera weya wakwa Twagĩrĩirwo nĩ gũthũra maũndũ maganu mothe Twagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia Shaitani indo cia Shaitani ciothe Ũnjiyare rĩngĩ Baba njĩkĩra Roho Mũtheru atheragie ngoro yakwa na njĩkĩre hinya mwerũ Thank you choir. Na tukagoca Mwathani nĩ ũndũ wa wĩini nĩ ũtũmaga tũkuhĩrĩrie Mwathani. Ihinda rĩrĩ tũkũgĩigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa meho na tũkĩamũkĩra ageni arĩa mokĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũoya kahinda gaka handũ ha accession handũ ha parish minister ndĩmũnyite ũgeni inyuothe karibuni katika nyumba ya Bwana. Ũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu and you are special. Thank you. Ũmũthĩ twĩ na a parish minister mũgeni na nĩ okĩte nĩ ũndũ wa gũkũrehe ndũmĩrĩri ya Mwathani etagwo Reverend Desi. Let's appreciate him. Akifika wakati ya kuintroduce atapeana majina kamili, but he is our visitor, he is one been sent akirehe ndũmĩrĩri ya Mwathani. We welcome you and feel at home as we continue to worship our God. Umuthi twina Holy Communion, ntuma na Holy Communion during the first service na no tũgũkorwo nayo in this second service, na no tũgũkorwo na ũhoro wa kwamũkĩra andũ arĩa members arĩa marĩkĩtie catechism class, and specifically today we have over 30 men, I think there are 34 men arĩa mathiĩte through catechism class and they will be received today. So we honor God and we glorify God for that program. No tũkwamũkĩra arĩa mokĩte on transfer, kũrĩ members mokĩte on transfer, mũtungatĩri oka nĩ akwamũkĩra na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Mũthenya wa Sunday tũgatongorio nĩ Shakaina Presbyterian School, koguo no magũthiĩ na mbere kwĩharĩria. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa Zombe Mission Area. Mũthenya wa 10th May nĩ twarĩ na ũhoro ũcio na tũkĩ-observe that particular day na twatongoririo nĩ Mission Board na EVC, na nĩ twanjirie thabarĩ ya gũpatina na members arĩa me kũrĩa PCA Kasunguni nĩ ũndũ wa gwaka kanitha mwena ũcio. Na members a Mission Board no mathiĩte na mbere kuoya pledges iria tũkoretwo tũkĩheana, na no tũrorio tũthiĩ na mbere kũheana pledges, tũkaririkanio atĩ hihi no korwo no kamweke tũhetwo ga gwakĩra Mwathani nyũmba yake, kũrĩ andũ mahetwo opportunity gwaka gũkũ PCA Mũkũyũ ũguo ehana, na hihi kũrĩ mũndũ wokire ndakorereire opportunity ĩyo, ũguo kĩrĩ na opportunity ĩyo ya gwaka a sanctuary at PCA Kasunguni. Na tũrauga wa pledges iria waheanĩte, you can still pledge and still pay through the pay bill na account ũkandĩka PCA Kasunguni. Nĩgetha ũhoro ũcio wakinyanĩra no tũrĩmwĩra, but so far we are doing well, na tũkahoya Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũrathima tũgĩthiĩ na mbere kũhingia maũndũ macio. District fellowship nĩ tũkagĩa nacio mũthenya wa 27th May, mũthenya wa Wednesday thĩinĩ wa district citũ. Nĩ kũrĩ na district visitation, pastoral visitation. Mũthenya wa Wednesday nĩ Bethany district na mũthenya wa Thursday nĩ Zion district. Nĩ kũharĩrĩirio ũhoro wa home district fellowship na rĩngĩ tũmĩtaga district breaking, rĩrĩa tũkagĩa na gũthoma thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. District ciothe igathoma, mũthenya wa Sunday district igathoma mĩciĩ-inĩ gwitũ. That will be on 28th June. Over 28th June we shall have home district fellowship
na o district ĩkĩ identify venue na mĩbango ĩthiĩ na mbere gũkĩharĩrĩrio. Mũthenya ũcio nĩ ũrĩa tũtigaga district ĩmwe gũkũ kanitha-inĩ, district icio ingĩ ciothe igathoma thĩinĩ wa mĩciĩ. Koguo that has been set on 28th of June, na ũthiĩ na mbere gũkĩharĩrĩria. Nĩ tũrĩ na district igĩrĩ, tũrĩ na mĩciĩ ĩrĩ, mĩciĩ ĩrĩ ĩracakaya na yothe nĩ ya kũrĩa Betheri. Mũciĩ wa mbere nĩ wa Mrs. Ruth Wanjiru Miano. Nĩ tũmenyithĩtio mũthuri wake Bernard Miano Maina nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, na nĩ family nĩ yaranĩirie na maka agree atĩ mũthenya wa mathiko nĩ Friday 29th kũrĩa Mathĩra sub county, Gathembu village, na nĩ Kirinyaga county. Nĩ kũrĩ fellowship irathiĩ na mbere kũharĩrĩria o mũthenya, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na a main fellowship ĩrĩa ĩgũkorwo kũrĩa Vision Hall kuma thaa 10. Koguo tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra family ĩno na mahoya ona kũma support. Family ĩyo ĩngĩ ya kerĩ no ya kũu Betheri, tũkamenyithio atĩ mũtumia ũgwĩtwo Margaret Nyagũthiĩ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani kũrĩ mũthenya wa 19th May, na akoretwo ena ndwari na nĩkũ ahurũkire kũrĩa Kenyatta Hospital. Nĩ tũmenyithĩtio atĩ family no ĩrathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria, na mũthenya wa mathiko nĩ set atĩ nĩ Monday 1st of June, na nĩ kũrĩa mwena wa Siaya. Koguo tũthiĩ na mbere kũhoera family ĩyo, marĩ na medical bill marathiĩ na mbere kũraise, koguo tũma support na njĩra ĩyo ya kũma support na mahoya ona indo citũ rĩrĩ maragerera ũhoro ũcio wa grief. Marĩa tuma namo nĩ macio, Ngai wamwe amũrathime na tũteithie kũhingia marĩa twagĩrĩirwo kũhingia ona kũhoera marĩa twagĩrĩirwo kũhoera. Ndinauga atĩ gũkorwo kwĩ mũgeni no arũgame nĩgetha ageithanie, mũtongoria no tuwe, mũtongoria nĩ ahe rũtha nĩ ũndũ wa time. Kama wewe ni mgeni umekuja kushiriki leo siku ya kwanza, unaweza simama ili tujuane. Wageni wetu, kuna mgeni Yesu, kuna mgeni pale. No ugena, you can stand. We'll give you the opportunity to introduce yourself very briefly. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Elizabeth Shege, nimeokoka na nimefurahia kushiriki na nyinyi. Nimetoka pande za Kangundo. Santi, let's appreciate her. Praise God Church. I'm Josephine Wanjiru Maina. Praise God. I'm Josephine Wanjiru Maina. I'm from Kasarani. Nikahamia side ya Maeka. Na watoto wangu wamekuja hii shule. Shakaina Presbyterian. I'll be worshiping with you. Asante Josephine. Mwathani arogocwo. Yesu akumio. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Sera wa Irimũ kana nyina wa Elija, na nĩngenete nĩ Ngai nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ njũkĩte tondũ mũthuri wakwa nĩ mũcirika wa kanitha ĩno, ndoiga ũmũthĩ nĩ ngũka tũthome hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime. Thank you Sarah. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Lucy na nimefurahia kushirikiana na nyinyi. Asante. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Susan Mukami Njoroge. Nimefurahia kushiriki pamoja na nyinyi. Baba yangu anashiriki huku ndio maana tumekuja. Bernard kama imekaa ukatiraria turaigwa. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Susan Mukami Njoroge. Nimefurahia kushiriki pamoja na nyinyi. Baba yangu anashiriki huku ndio maana tumekuja kutembea. Asante Susan. Praise the Lord Church. My name is Isaac Kibet. I come from Langata. I'm blessed here to service with you today. Thank you. Welcome. Iyugi wa githomo kana munyaka nikyo ndacoka harĩa ũteithio wakwa umaga. Bwana asifiwe. Njĩtagwo George Victor wa Njoroge. Tumio ũcio warũgama harĩa ũretwo Sera wa Irimũ kana wa Elija. Nĩ my mom, ũyũ nĩ my sister. Nake baba nĩ ũyũ, nĩkĩo tuoka tondũ nĩ mũcirika wanyu nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Thank you.
Wageni wetu tunaweza simama, wageni tusimame tena. Wageni tusimame, wageni tusimame. Asanti. Aria matarĩtwo magana ithuĩ nĩ twamũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwende msalimiane na mpeleke salamu ya Yesu. Wenye wamesema tutakuwa tunashiriki nao, kindly get time kuje vestry tuongee, tupatane, tujue zaidi. Asanti. Mungu awabariki. Asante sana. Session clerk huo that moment. Gwiciria andu aria ungiahitirie muno ni kwaya kondo nera ageni marugame. Ungiamahitirie kuri ageni. And we thank God and thank you choir and thank you our visitors. May you feel in the house of the Lord as we worship together. Ihinda riri tuguthii tuguthoma mathoma maitu ria mbere kiambiriria 26:12-32. Bwana asifiwe. Somo rĩa mbere tũguo mwaigua kĩambĩrĩria 26:26 kuma kamũhari ga 12 kinya ga 32. Nĩ tũthoma na inyuĩ tagwo ndakiuna Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nĩ Mwathani Mũhonokia wa muoyo wakwa. Gwĩcia no twambĩrĩrie. Nake Isaka akihanda irio bũrũri ũcio, nakĩo kĩmera o ro kĩu akigetha maita igana ma iria ahandire. Nake Jehova akĩmũrathima, nake mũndũ ũcio agĩgĩtũgĩra, agĩthiĩ o agĩkĩragĩrĩria gũtũgĩra o nginya agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. Nake akĩgĩa na indo cia thakame, mbũri na ng'ombe, na agĩkĩgĩa na mũciĩ mũnene. Nao Afilisti makĩmũiguĩra ũiru. Na rĩrĩ, Afilisti magĩkorwo mathikĩte ithima ciothe iria ndungata cia ithe cienjete matukũ marĩa Ibrahimu ũcio ithe arĩ muoyo. Magaciyũria tĩri. Nake Abimeleku akĩra Isaka atĩrĩ, ũkĩra ũthame ũtũthengere, tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. Nake Isaka agĩgĩthama kũu, agĩthiĩ akĩamba hema ciake gĩtuamba kĩa Gerari, agĩtũũra kuo. Nake Isaka agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maĩ, o icio cienjetwo matukũ marĩa Ibrahimu ũcio ithe arĩ muoyo. Nĩ gũkorwo Ibrahimu arĩkia gũkua, Afilisti nĩ macithikire, nacio ithima icio agĩcitua o marĩtwa marĩa ithe acituĩte. Nacio ndungata cia Isaka ikĩenja ithima gĩtuamba-inĩ
igĩkĩona gĩthima kĩa maĩ megũtherũka. Nao arĩithi a kũu Gerari magĩkĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaka makiuga atĩrĩ, maĩ maya nĩ maitũ. Nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku, nĩ ũndũ nĩ mogitanire nake. Ningĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ, kĩu ona kĩo agĩgĩkararanĩria, nake agĩgĩtua Sitina. Agĩthama kũu, agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ, na kĩu matigana gũkararanĩria, nake agĩgĩtua Rehobothu. Akiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ rĩu Jehova nĩ atuoneire ũikaro mwarie, na nĩtũkũhambĩra bũrũri ũyũ. Ningĩ akĩambata akiuma kũu agĩthiĩ Birishiba, nake Jehova akĩmumĩrĩra ũtukũ oro ũcio, akiuga atĩrĩ, niĩ-rĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo Iburahĩmu, ndũkanetigĩre, amu nĩ ngũikara o hamwe nawe, na nduĩke wa gũkũrathima, na ngũthegerie mbeũ nĩ ũndũ wa Iburahĩmu ndungata yakwa. Nake agĩgĩaka kĩgongona handũ hau, agĩgĩthathaiya Jehova, akĩmũgwetaga rĩtwa, akĩamba hema yake kuo. Na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. Hĩndĩ ĩyo Abimeleku agĩthiĩ kũrĩ we, oimĩte Gerari, mena mũratawe Ahuzathu na Fikoru mũnene wa ita ciake. Nake Isaka akĩmoria atĩrĩ, mũgũka kũrĩ niĩ nĩkĩ? Kuona atĩ nĩ mũthũire na mũkĩnyingata kwanyu. Nao makiuga atĩrĩ, nĩ kuona tuonire hatarĩ nganja atĩ Jehova arĩ hamwe nawe, twĩkiuga atĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na mwĩgeko, hakĩgĩe mwĩgeko harĩ ithuĩ nawe, tũkĩgĩe kĩrĩkanĩro nawe, atĩ ndũrĩ ũũru ũngĩtwĩka ona ũrĩa na ithuĩ tutakũhutirie, ona ta ũrĩa ithuĩ tũtarĩ ũndũ twagwĩkire, tiga o wega tũkĩreka ũthiĩ o na thayũ, na rĩu nĩ ũgĩtuĩkĩte mũrathimo wa Jehova thati. Nake akĩmũrugithĩria iruga, nao makĩrĩa na makĩnyua, magĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, makĩrĩkanĩria na mwĩhĩtwa ũyũ harĩ ũyũ ũngĩ. Nake Isaka akĩreka methiĩre, nao magĩtigana nake na thayũ. 32 na nĩyo ya kũrĩkia. Na mũthenya oro ũcio gũgĩkinya atĩ ndungata cia Isaka igĩũka, ikĩmũhe ũhoro wa gĩthima cienjete, ikĩmwĩra atĩrĩ, nĩ tuona maĩ. Tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũgwĩka ũguo twerwo Afilipi 3 kuma 11. Afilipi 3 kuma 11. Nĩguo atĩ kũngĩhoteka ngakinyĩra ũhoro wa kũriũkio nyume kũrĩ arĩa akuũ. Ngiuga ũguo-rĩ, ti ta kuuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau,
ona kana ngarikia kwagirira kuna indi ni kwirutaniria ndirutanagiria ngithie na mbere niguo ati kwahoteka ndinyitire undu o uria ndanyitiirwo ni Kristo Jesu uria ariũ a ithe witũ ndikuona ta ndĩkĩtie kũnyita no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe atĩrĩrĩ nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa rĩ ngerutanĩria ngĩthiĩ ona mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo thiĩ igũrũ na mathoma maitũ megũkinya hau Ngai arathime ndũmĩrĩri yake theru. Thank you. Tũgũthiĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Mwathani na rĩu tũthagathage ngoro citũ na meciria na tũgĩka ũguo nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũinĩre number 323 nĩguo welcome mũtungatĩri ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe. Praise him. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Gũgũithia kĩeha tĩri-inĩ ota nguo ndemboku ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ ũwendaga njũke meciria magoro yakwa nĩ maũcokererie ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Wathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio
kĩge nĩ wagu kũgocithia nĩguo nyonye andũ othe atĩ wĩ mũhonokia Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ anirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Amen. No twambe tuikarĩre ite citũ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio nifungia mkono tu ni kwa sababu ya Yesu. Wale wako kabulini hakika hawezi kuinua mkono. Amen. Hii jina yangu imeleta shida. Umenibatiza. Amenipea ingine siku ya leo. Ameniita Dwese. Amen. Hiyo tu unatamuka ile DC ya kawaida. Ile district commissioner. From that district commissioner unasema DC. Amen. Hiyo zikupatie shida sana. Unasema ni DC. So babangu ni Mukamba, mamangu ni Waboi, ni Mugikuyu. Amen. So ndio sababu ninaitwa Peter Shege wa DC. DC leo ni wa Muikamba na leo etagwo Thenge. Leo wakeigua ukigigia na DC wale mwega muno itora ria Kagundo. Enzi zile za ukoloni. Na sasa unajua watu walikuwa wanapeana majina. Leo DC ucio agigitwo baba agigitwo DC. Leo nani getagwo Shege wa DC. Kenda no jete mutungatiri Shege wa DC. Ndungataga kuria Sombe Nedeni area. Na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũhe gũtungata andũ a Ngai matũra maria. Haleluya. Nĩtũkire na mũtumia wakwa etagwo Elizabeth wa Shege. Ucio aragia Gĩkũyũ na Gĩkamba tanie. Nĩ amũgeithirie o ũguo tu nĩ tondũ wa mathaa. Nĩtũkire na kairĩtu kangĩ karacai hau. Ketagwo Joy ũrũgama. Ucio etagwo Joy Mwende. Ucio etagwo Mwende. Haleluya. Tulimuita Mwende. Tulimuita Laft. Amen. Sisi huita watoto wetu majina yale yataongea. Unajua majina huongea. Maletwa ne maragia. Tare ũngĩthoma Macaka 5 Biblia yuga tondũ aciari aitũ nĩ mekire ũru na matirĩ ho nĩkĩo tũrathĩna. Haleluya. Tũtikwenda gũthĩna. Koguo nĩ ndauga ndĩ mũhonoku na hunjagia ndĩ mũhonoku na ngagatha Ngai. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie mũtungatĩri ngatho. To nginya ingĩhunjirie gũkũ na session yake. Nĩekũhete njikarĩre gĩtĩ kĩu tondũ eno ũndũ enaguo haha. Rĩu mũmwĩre nĩ njokirie ngatho. Nĩkũheo kũrũgama gũkũ. Na thengio tondũ rĩrĩa warĩ kuo no wakĩnjĩkire atĩ wanyitĩrĩire. Haleluya. Amen. So bene party na Mukoyo Kasogone Church. Amen. Na nĩtũracokeria Ngai ngatho tondũ Kasuguni nĩ gũkorwo Kasunguni ya Ngai. Haleluya. Bice ũtũronire harĩa rĩu na arĩa magĩũkĩte nĩ marakĩruta wĩira kũrĩ ũndũ ũragĩthiĩ na mbere. Haleluya. Rĩrĩa ndĩrerirwo njoke njarie kiugo kĩa Ngai. Nĩndĩra mũno ngĩetha kiugo ndiendaga kwario kiugo oro ũguo. Nĩnyendaga Mwathani akanjarĩria, anjarĩrie nĩgetha njarĩrie andũ a Ngai. Na ndĩrenda kwĩciria Mwathani aranjĩrire twĩcirie ũhoro wa gũthikũria ithima. Hallelujah. Redigging the wells. Amen. Na nĩ tondũ thank you moderator. Cio nĩ mũnene wa niĩ. Nĩ ndĩmwete gĩtĩo. Thank you. Rĩrĩa twauma huo nĩ ngũcoketie ngatho. Rĩu tondũ nĩ wagĩũka. Thank you. Na nĩ ndakena mũno. Nĩ mwanjokia mũiga andũ a praise in worship. Thank you very much. Rĩrĩa Ngai atungatwo na agocwo. Ona andũ matiendaga kũhunjĩrio. Ngai nĩ ikũrũkaga na akarathima andũ ake. Hallelujah. Na ngũhũbwo na nyina wa mbui nĩ acoka mũiga. Kũrĩa kĩgoco gĩatũraga. Kũrĩa igithĩtwo. Na waigua ngĩaria Gĩikamba ndũkamake. Kwaria Gĩikamba
na njarie Gikuyu tondu ndungata na Gikamba na Giku no akigua nie ngitagwo Chege wau na DC nimo eni rĩu ũngĩgĩciria ngwaria ruga ĩrĩkũ rĩu no njaririe no ngagĩa na favor tondu nĩ ndongire Wambui na rĩu ũkĩkionga mũtumia ruga ruga ĩrĩa mũno akwaragĩria nĩ ũnyitaga amen rĩu ruga ĩyo ya Gĩkũyũ ndakenyitire mũno twathomerwo ciugo cia Ngai na nĩ ũkũndeithia tondu ndirĩ na Biblia ya Gĩkũyũ kuma Genesis 26 na harĩa kĩambĩrĩria tũtanakinya Genesis 12 kiugo kĩa Ngai kĩramũkĩra mũndũ ũretwo Isaka akamũkĩra akamwĩra tondu kĩroiga na gũkĩgĩa na ng'aragu gũkĩra ĩrĩa yarĩ kuo ingo ya Ibrahimu nake Isaka agĩikũrũka agatũre Gerari na akinya kũrĩa Gerari ndikĩũĩ kana eciragia athi Misiri kiugo kĩa Ngai kana Ngai akĩmũkĩra akĩmwĩra menya wĩikũrũke Misiri ikara gũkũ kwa Abimeleki na nĩngũkũrathimĩra kuo mwathani agocwo koguo nĩ kwarĩ na ng'aragu yathumbũrĩte andũ mũno ĩkathumbũra ona Isiraeli na rĩu Isaka onake nĩ athĩnĩte mwathani agocwo na athĩnĩte ũguo nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa yarĩ kuo akĩrwo nĩ Ngai menya wĩikũrũke Misiri alo menya wĩikũrũke tondu gũkũ ũrĩ nĩngũkũrathimĩra kuo na rũciaro rwaku na gũkũ kwa Abimeleki nĩngakũhe na rũciaro rwaku nĩ rũkaingĩha no menya wĩikũrũke Misiri tondu waikũrũka Misiri maũndũ maya ndakwathĩrĩria matigũkorwo mũtũrĩre-inĩ waku maita maingĩ maũndũ nĩ maritũhaga gũkagĩa na ng'aragu ya maũndũ ona matũũra-inĩ gũkagĩa na ng'aragu ona to nginya korwo ĩ mũthemba wa ng'aragu ya irio even emotional ng'aragu ya maũndũ ng'aragu ya mathĩna even in the political ng'aragu ona ya economy no Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ menya wĩikũrũke kũrĩa Misiri tondu nĩngũkũrathimĩra Gerari amwĩraga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ Genesis 12 nĩ kwagĩte ng'aragu ĩngĩ ingo ya Ibrahimu na Ibrahimu agĩikũrũka agatũra Misiri tondu wa ng'aragu ĩrĩa yarĩ kuo no Ngai rĩu nĩamũkania na agaikũrũke kũrĩa ithe arĩ mwathani agocwo na wathoma handũ hau hena tũtũrĩti twĩho na tũkwenda tũhoe Ngai atũteithie amba menya Ibrahimu nĩ ahenanirie Genesis 12 akiuga mũtumia wake Sara ti mũtumia wake na agĩkĩmũheana na akĩanjĩrĩria gũthaka halo you see na nĩ ecokera o rĩngĩ thĩinĩ wa Genesis 26 Isaka mũrũ wa Ibrahimu tondu mũtumia wake Rebeka nĩ mũthaka nĩ ahenania ti mũtumia wake atĩ ndakoragwo Abimeleki acũthĩrĩirie ndirica-inĩ akĩona andũ acio ũrĩa maikaranĩtie ti mũndũ na sister wake eka ũndũ mareka gatarĩ ka mũndũ na sister wake akĩmwĩca akĩmũria atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmi ũkũhenia mwathani agocwo nĩkĩ gĩtũmi ũkwenda kũrehe thĩna bũrũri-inĩ witũ agĩkĩmuoya rĩu maandĩko makiuga tondũ nĩ arathimirwo mũndũ ũcio wa Ngai ndĩkwenda gũcokera maandĩko maiga nĩ arathimirwo mũno akĩgĩa na indo nyingĩ Abimeleki akĩmũingata akiumagara basi 12 twerwo atĩrĩrĩ nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩrathimwo akĩhanda na akĩgetha maita igana rĩmwe rĩrĩa wetĩkĩra Ngai kana wathĩkĩra Ngai when you are obedient to the word of God ona kwĩ ng'aragu ona kwĩna thĩna ona kwĩna mĩrimũ wathĩkĩra kiugo kĩa Ngai no gĩkarũgama mũtũrĩre-inĩ waku akĩathĩkĩra kiugo kĩa Ngai rĩrĩa erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ ndũgaikũrũke ũthi Misiri ikara Gerari na rĩu tondũ nĩ ikara Gerari maandĩko maroiga kwarĩ na ng'aragu koguo kwĩ ng'aragu gũtirĩ na mbura kwĩna riũa na korwo nĩ kũroira nĩ ta kũrĩa Sombe weciria Gerari yarĩ Sombe
Sombe nä kå ritå må ndå wa Ngai. No tigane tha cia Ngai tå ngä re twathira. No tondå Ngai arä o kuo twekuo. Haleluya. Geithio å cio å ngä å mwä re ndå gaikå rå ke. Ona maå ndå maritå ha. Ndå koime wega-inä wa Ngai. Ona maritå ha. Ikorwo kwa Ngai. Tondå kwa Ngai no arä å ka. Haleluya. Ona maå ndå mathiä å rä a marä. Ona kå gä na ng'aragu. Ona andå makå kä rä re. Ona kwaritå ha. Jehova Ngai no arä å ka. Må ndå å cio akä handa. Na Biblia yoiga atä rä rä. Akä getha maita 100. Ona biacara ä yo yaku å hingå rä te. Ona korwo nä ä rathiä ta raikå rå ka. Agä korwo ngirabu nä ä rathiä kanjä ria gå ikara må ndå wa Ngai. Tiga gå thiä gwetha å teithio kå ndå kå ngä. Ikara kwa Ngai. No arä å ka kwambatä ria biacara. Ona ciana cianyua bangi na cinyue njohi. Ona gå tirä kwa nabii å gå thiä. Ikara kwa Ngai. Tondå no arä å ka gå thondeka maå ndå. Ona family cia thå ka. Ona marriages ithå ke. Ona kå gä na ndigano. Ikara kwa Ngai. Tondå no arä å ka gå thondeka maå ndå. Akä mwä ra ndå gaikå rå ke. Ikara kå rä a ngwathä te. Mwathani agocwo. Ndoka gå kwä ra må ndå wa Ngai ngä ä raga atä rä rä. Hingo no. Hingo ä kirie gå thira. Ya roho gå thaithana. Narä o ihinda rä kinye. Njåthä rä irie. Cåthä rä ria hau. Au agå ikara cåthä rä rio ha. Weterere Ngai o hau. Tondå no arä å ka. Mwathani agocwo. Nä kä rä a kä ngå ngenagia nä atä rä rä. Må ndå å yå wa Ngai ahanda. Ona kwä na ng'aragu nä agethire maita 100. Akä gä na mbåri. Akä gä na ng'ombe. Na akä gä na indo ciothe. Haleluya. Å reciria korwo nä athire Misiri. Korwo nä atigire gwathä kä ra kiugo kä a Ngai. Nä angä akinyä te handå ha kwambarario. Å reciria korwo nä athiä te kando. Etware na njä ra ciake. Nä angä akinyä te kå igwo harä a Ngai amå igä te. Gweciria rwä mbo rå rä a wagä kå rwo inirwo må tungatä ri. Atä atå rä rå ina gwate. Atå rä tiho. Tiho. Tie. Nä gå thiä tå rathiä. Nä atå kinya å rä a Ngai maya nä. Macio marä o marurume. Atä hau atå raga. Toho tu Ngai amwä rä te terera. Nä getha irathimo ciake imå kore. Na mandĩko moiga atĩrĩrĩ. Na arä kia kå må ingata. Agä thiä itũũra-inĩ rĩa Gerari. Na hau akĩamba kambĩ yake hau. Nao arĩithi makĩanjĩrĩria gũkitĩra ithima iria cia ithe wake Ibrahimu enjete. Nĩanjia kwaria ũhoro wa gũthikũria ithima. Na rĩrĩa mathikũririe ithima magĩingatwo. Na haleluya. Niĩ ndanathikĩrwo gĩthima. Niĩ ndanathikĩrwo mũtũrĩre wakwa nĩ Ngai. Niĩ ona harĩa ndĩ nĩ Ngai. Tondũ nĩ maingatire Wambũi nĩgetha moe mũgũnda. Na mũthenya ũmwe makĩnjĩra atĩrĩrĩ. We kamwana gaka tondũ ũroneka ta gwaine na Ngai rĩ. Tũgũgũthira chini. No niĩ ndietereire marĩkie ngĩmera atĩrĩrĩ. Na inyuĩ mũgĩthiĩ chini rĩ. Ndĩrenda gũthiĩ igũrũ. Haleluya. Mũgĩthiĩ chini rĩ. Nĩ ndĩrenda gũthiĩ na igũrũ. Na ndathiĩ na igũrũ rĩ. Mũthiĩ chini rĩ. Reke tũcemanĩrie atĩ kwĩ Ibrahimu level ya Ngai. Haleluya. Makĩanjĩrĩria gũthiĩ chini. No Ngai nĩ atĩrĩrĩ. Ndatiganagĩria ũrĩa wake. Makĩingata Isaka. Tondũ nĩ arathimwo nĩ Ngai. Haleluya. Akĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩa mbere kĩetwo Eseki. Gĩthima kĩa Gerari. Akiuga niĩ tondũ Ngai wakwa nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ. Ndigatũũre ũhoro wa gũkararania. Menja gĩthima kĩa makararania gĩthima kĩu akĩmatigĩra. Na agĩthiĩ na mbere. Tondũ nderĩtwo nĩ Ngai aikara itũũra rĩa Gerari. Erĩtwo nĩ Ngai ikara itũũra rĩrĩ. Nĩngakuonia ũndũ ũngĩ.
makarareria githima keu agigita ngarari na agithie na mbere. Korwo ni wewe wenjete githima, korwo ni andu mokire biashara-ini yaku, korwo ni mutumia waku utunyirwo ni muthuri alama zintarabai, korwo ni ungika atia wiwe mutumia handu wigite muthuri waku. Haleluya. Isaka oire ni oro wa ngarari ndigũtũra Eseki nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ na mbere makĩenja gĩthima kĩngĩ agĩgeta Sitina gũkĩgĩa na mbara akiuga bũrũri wa mbara ona kwa nditũraga. Haleluya. Tondũ nĩoĩ kĩoneki gĩake kũrĩa kĩrĩ. Haleluya. Mũndũ ũĩ kĩoneki gĩake ona angĩhũrwo mbara no gũthiathiaga na mbere ona mangĩgũingata mbegũ ya Ngai ndĩbuthaga. Mbegũ ya Ngai ndĩkabutha no ĩrĩ gwĩtagwo atĩa kũrundũka no ĩrĩ thundũka. Haleluya. No ĩrĩ atĩa no ĩrĩ thundũka. Na kwoguo Sitina gũgĩtuĩka nĩ kwa mbara. Mũndũ wa Ngai tigana na ũhoro wa mbara, tigana na ũhoro wa andũ a ngarari. Kũu tikuo Ngai agwĩtĩte. Ngai agwĩtĩte ũthiĩ na mbere ũkamũkĩre kĩrĩa gĩ gĩaku. Marũĩra biashara. Niĩ ndĩramakire nĩ andũ. Yani una start ya kioski ya matunda hapa na ya kuuza sijui uji hapa, mwingine anaweka kama hiyo. Copyright. Akili zako wanaiba. Wanaweka kama hiyo. Wakiweka kama hiyo usipigane. Enda na mbele. Maana mawazo ni yako na ni Mungu amekupatia. Haleluya. Marũĩra Sitina andũ a Ngai. Isaka akiuga no gũthiĩ agĩthiĩ Rehobothi akĩenja gĩthima gĩkiuma maĩ nĩ rũcio ngĩ nakĩo gĩkĩ matiakararanirie. Hau ũguo athiĩ na mbere nĩo Ngai aumĩrĩire akiuga atĩrĩrĩ rĩu Ngai nĩ atũhete warie. Mũndũ wa Ngai nĩ ogiragĩrĩria waria wake. Rĩrĩa waikara na andũ na manjĩrĩria gũkũ-discuss ũkanjĩrĩria aleke njĩraga andũ ũrenda gũ-discuss mbere discuss no discuss thutha na mwena. Haleluya. I'm on my journey. Ndũgatĩrie kĩrathimo gĩakwa. Haleluya. Ndũgatĩrie kĩrathimo gĩakwa. Akinya Rehobothi njĩkĩra Rehobothi na ndũnjĩkĩre Rehobothi mũndũ wa Ngai ndarĩ kuo. Kũrĩa ndĩ na Bible ya Gĩkũyũ verse 22 no nĩ gũthomete nĩyo. Agĩgĩthiĩ kũu agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ na kũu matigana gũkararania. Nake agĩgĩtua Rehobothi akiuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ Jehova rĩu nĩ atũhete ũikaro. Jehova rĩu nĩ atũhete gĩikamba kĩngĩ kĩa gĩikamba kiuga no tũnengete warie no tũnengete ũthanthau. Yumwĩai no tũnengete ũthanthau. Hata mwana wa Ngai ũcio ũngĩ mwĩai no tũnengete ũthanthau. Mabika Rehobothi. Maandĩko macia mabika Rehobothi. Kũu Ngai akĩmaumĩrĩra. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ amahete warie. Thikĩrĩria. Ngai ndaheaga andũ warie itũũra rĩa ngarari. Ngai ndaheaga andũ warie itũũra rĩa mbara. Ona gũkũ kanitha gaka mũngĩenda kũrũa mũno Ngai no gũthiathiaga. Gũgagĩtigwo kanitha wetagwo Mũkũyũ. Haleluya. Agathi gwetha Rehobothi ona akorwo ĩ mĩtĩ-inĩ. Agathi gwetha Rehobothi ona akorwo nĩ ndoro-inĩ kũrĩa gũtarĩ ngarari na akarathimĩra andũ ake kuo. Mwathani agocwo nĩgetha Ngai atũrathime. Amen. Thũ citũ iria ithikĩte ithima citũ tondũ ithima citũ nĩ thike. Wageria kwĩyambararia hanini ũguo gĩgathikwo. Haleluya. Nĩ atĩa ũgwĩka? Nĩ gweterera Ngai na gũthiĩ na mbere. Because there is always a Rehoboth that God has kept for you. Na Rehobothi twerwo atĩrĩrĩ nake Ngai akĩmahe warie. Na gĩthima kĩu matiakararanĩirie. Haleluya. Heitũra Ngai angĩgũtwara. Heitũra Ngai angĩenda ume nĩgetha gũtwara itũra rĩngĩ agakũrathime. No we nĩ wĩnyitĩrĩire itũra ta ngũkũma biri. Haleluya.
ukacia nyumba ya ng'ombe no nĩ kuo nayo. Hallelujah. Ngai arenda atĩ na mũtũrĩre wakwa. Na Ngai arenda na mũtũrĩre waku. Ngai arenda tuoye ikinya rĩa gwĩtĩkio. Ndĩrakenagio nĩ kiugo kĩrĩa kĩanyu. Kĩroigaga atĩ a true prophetic grounded in a true prophet. Mũndũ ũyũ wa Ngai arĩ grounded. Hallelujah. Korwo ndarĩ grounded. Mane wangĩoigire nĩ ndĩkwenda kuoya mũgambo ũngĩ. Tondũ Misiri no ngũthiĩ. No tondũ arĩ grounded. Thĩinĩ wa wĩtĩkio. Hello. Nĩ arũmĩrĩirie. Ihinda rĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mokĩrĩte. Ihinda rĩrĩ kwĩna even the teachers, false teachers. They are there. Na nĩ ndĩrakorirwo ngĩka research andũ aitũ marauma kanitha marĩkia gĩthomo gũkũ magathiĩ kũhenio. Rĩu ndĩranyitĩte tondũ kamoria nĩkĩ mũtarĩ. Hallelujah. Makanjĩra Ngai aroneka ta aratĩra. Amen. Lack of patience. Ugatengerera kĩndũ na ihenya na gĩgathira na ihenya. Weterera Ngai no alĩkũhe warie. No alĩkũhe warie wa biashara. No alĩkũhe warie wa family. Hiyo family unaona iraikara tera kama inainuka na kuna shuka. Kuna panda na kushuka katika hii familia. Wewe mwale wa itho itu tiga utinda tuhete story cia muthuri guo. Muhoere. Iti ciothe nĩ hiti. Hallelujah. Amen. Iti ciothe nĩ hiti. Na ngĩkũhe ũhoro wa hiti ya gwake. Ũngĩmaka mũno. Hallelujah. Akorwo kwĩna mathĩna gwaku. Ikara thĩ. Hoera mũciĩ waku. Amen. Gũtirĩ ũngĩ mũthaka. Tocio wa gwaku. Ũcio wa gwaku nĩguo mũthaka. Ũcio wa gwaku nĩguo wagĩrĩire. Ũcio ũngĩtigana naguo ndũĩ. Ũcio ũngĩ nĩ gĩkuũ. Hallelujah. Ngai atũteithie. Tũthiĩ leo bothi itũ. Harĩa Ngai aheanaga warie. Harĩa Ngai aumagĩrĩra andũ ake. Ta imagine Ngai ndaumĩrĩire nani kũrĩa Stina. Ndamumereire tondũ kwarĩ na ngarari. Ndamumereire Eseki tondũ kwarĩ na ngarari. No rĩrĩa makinyire Rehobothi akĩamba hema na makĩenja gĩthima na magĩkũra. Hallelujah. Ĩro ũcio he gweterera Ngai. Eterera Ngai gũkũ mũkũyũ no kuo Ngai aroka. Tigana na kũu kũngĩ. Gũkũ Ngai waku no arĩũka. Nĩ kaingĩrĩgĩte kũigua kĩgoco kĩu mũtungatĩri. Kĩa Njokia Nyĩrĩ. Hallelujah. No kahe andũ aku freedom ya kũgocibu Ngai. Ngai nĩ okaga na akaheana indo ikeyumia rĩrĩa Ngai arambarario. No rĩrĩa Ngai aheo limitation. Mũrĩethaga cikaga. Rĩu twerwo ũhoro wa Biri Shiba atĩ gĩthima. Ndaigua rwĩmbo mwaina. Nĩ Biri Shiba yo. Kũrĩa athire. Na kũu athiĩ aikarĩte ũtukũ akĩmwĩra rĩu gũkũ rĩu nĩndakumĩrĩra nĩngakũheaga ũgitĩri. Hallelujah. Ndũranidi ũgitĩri wa andũ angĩ. Ũranidi ũgitĩri wa Ngai ithe witũ. Tondũ noguo kũrĩa wathiĩ Rehobothi waikara ũrĩthiaga mũgathiĩ agoka na thũ ciaku igoka gũgũcerera tondũ Ngai agwĩkĩte. Nĩ tondũ nĩ waregana na ngarari na nĩ waregana na mbara. Wathiĩ na mbere na weterera Ngai. Thũ nĩ iriũka gũgwetha na ikwĩre atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ ũguo tiguo ndĩrakuoyaga. Mũrũ wa ithe witũ ũguo tiguo ndĩrakuoyaga. Ngai nĩ akũrathimĩte nĩ kuonania niĩ ndĩrarĩ na mahĩtia. Nĩ tondũ nĩ wetereire Ngai. Just be patient. Even if there is famine, just be patient. Onakorwo kwĩna mathĩna ma ciana, just be patient. Onakorwo kwĩna mathĩna ma families, just be patient. Your God no arĩũka. Ngai waku no arĩkumĩrĩra na no arĩkũhe maũndũ manene na maũndũ mathaka. Hallelujah. Rĩu rĩ twakĩũraganĩra kĩ? Nĩ gũikara Stina. Stina nĩkuo gũtũraga oragani. Hallelujah. Stina nĩkuo gũtũraga Kaini. Ũrera mbere tũthi mũgũnda. Ageciria arathi kũmuonia meloni na thũkũma. Tondũ nĩcio ahandaga.
akamwira we tondu ni urathimetwo muno riu ndoga gukunina tondu ni stina. Haleluya. Tongiuma stina na tume seki na tuthiro hobothi rege na waria wa Ngai. Ngai wa muoyo aromurathima na Ngai wa muoyo aromutungata. Paulo akiuga atiriri nigetha ndikie. Paulo akiuga atiriri ni kuriganirwo. Ndecia kwina maundu maingi ndikio ndenda kuhiuha. Ndiganagirwo ni maundu maria mahetu. Haleluya. Ni kuriganirwo ona me marito. Mutumia ona tiga kuiga record cia muthuri ona korwo aragwikire ate nawe muthuri tiga kwenda kubangira mutumia. Ni kuriganirwo ndiganagirwo ni maundu maria mahetukite. Ona korwo ni marahutiri. Ona korwo ni mananirie biashara yakwa ni kuriganirwo. Ona korwo ni maranjire ni kuriganirwo. Ona korwo ni ndego kona matina he contract marahire andu ange matari ya kanitha ni kuriganirwo. Ndiganagirwo no kaba kuheaga aria itu ukiaba kuhe aria anja tondu no magicokagia 10% makarehe sadaka ni kuriganirwo. Paulo akiuga ndiganagirwo ni maundu maria ma Filipian 3 mahetukite na ngarora na mbere ndithiire ngenyitire kiria njigeirwo ni Jehova. Hekendo mwale wa ithe itu igeirwo. Hekendo muno wa ithe itu igeirwo. No ni harabatana baratarana kubatarania. Ni harabatarania uliganirwo. Ni mathina me thutha. Ni harabatarania uliganirwo. Uria sister ucio waku aragwikire. Uria brother ucio waku aragwikire. Uria family yo yanyu aragwikire. Ni kuriganirwo ithu tuliganagirwo. Na tugathie na mbere. Tondu Rehobothi itu tutimeroraga na thutha tumirora na mbere. Tongia kuriganirwo tutingikinya Rehobothi haria Ngai atuheaga. Haleluya. Isaka akiriganirwo. Halo. Ana ni ahenania mutumia ni sister wake na akienda guthie na mbere. Tondu waririkana undu eraga na maundu maria mahituku ukahitukwo ni maundu maria Paulo araturirikania atiriri utikiriganirwo ni macio marito atweterere Jehova Ngai wa Rehobothi Ngai wa irathimo aturathimire family citu aturathimire biashara citu aturathimire ciana citu mahinda-ini ma ciana citu itarenda kuigua kuria Rehobothi twiro kwina wari Ngai no arimokira na Ngai kamwithiramu kahuragwo kainamitio nako gaka karehirwo guku akaririkana hari undu Ngai yekite thiini wa muturire wake. Rekei twenyitanie na kiugo kia Ngai na twihande na kiugo kia ma na kiugo kia uthingu. Ngai witu no ariuka. Haleluya. No gia kuriganirwo ni maria me thutha mwali wa ithe witu ni urigia na mathina maingi muno. May the Lord bless us. Tori ucio kino uriganirwo mungecemania na mwali wa ithe ucio ona kanitha-ini ni nyona ucio ikarite hau ikwenda guikara hau uriganirwo. Halo. Uriganirwo. Ya gutura gukomaga kure. Kuri andu makomaga kure magoka guku. Tuti turamba gukinya. Turi o thino. Muini wa rwimbo agikona ndietikanirie nake tondu ndioi kana ari roho-ine kana. Ate ngomboka nyume thi. Jikale ndokumbuka. Uri o guku. Mathina umafeci. Uri o guku. Na weterere Ngai uri o guku. Mwathani agocwo. Na nigetha Ngai akurathime uri o guku. Haleluya. Tukihoyanire toro ni murito renda kuhoyanira. Haleluya. Tondu riu weterera andu aria makomaga kuria iguru moke guku ni urietha andu a gutura nao guku wage. Ithuothe turi ehia no mutharaba-ini wa Jesu woheirwo mehia maitu. Haleluya. We need one another. In this journey you need me, I need you. Haleluya. He undu mbeca itangika ingigwika. He undu itangika uri onacio tondu no gwe aciage gugutwara thibitari na ngutengerie. So we need one another. Tuhoyanire na Ngai wa muoyo no gututwara Rehobothi itu. Tondu kuu nikuo Ngai aheanagira warie na aheanagira irathimo. Ithima iria ithikitwo, we need humility. To humility in this working. We need to be humble. We need to be kind. We need to love one another. Hallelujah.
ona maundu maria mara happen thiini wa bururi ukera ngai guku ngai ni urendeka muno haleluya tondu riu ona mwe thirikari-ini tamaka ni mutuhatiriirie muno inyu mwe thirikari-ini tamaka mutuhatiriirie muno na twamwira tutienda kwaria uhoro wa tamu ona iriku no twenda kumwira atiriri ngai ndakimucerere na muone miturire uria hana haleluya no tukimetagirira tucuthiririe ngai tondu hau niho hena kirathimo gitu haleluya. It is our Rehoboth ni aheanire Kristo Jesu tondu wa uhonokio witu. Paulo akiuga atiriri in verse 11 ni gutire kindu kingi ndenda kumenya hinya wa uhonokio, the power that resurrected Jesus from the dead. I just want to know that. And amenya ro uguo ri twaraga thiini mali tore ithena ria murio na ria roho mutheru. Bwana tukihoere andu a Ngai. Yudhere yekafiro karavi morugaro wangoro shiaria deru rohaki riekwambat hirohari namaidori eakerere rangoroiri asio siagiten kumweoka harohaki riekwambat ekyo jodere heiria kaviro garathi morungaro naguo wangoro ciarĩ atheru no akirie kwambata matuko maithirĩro no maya tũrĩ namo ake mũndũ oge nĩ amenye roho akirie kwambata nĩkĩo njũthĩrĩirie kaviro garathi imorungaro naguo wangoro nacio ciarĩ atheru roho akirie kwambata tũine njũthĩrĩirie kaviro ako karathi imorungaro naguo wangoro ciarĩ atheru roho akirie kwambata. O hau ũrĩ, just go before the Lord. Just go before the Lord. Ũkĩra Ngai agũteithie kũgĩtũka kĩgeranio kĩa LSEC, kũgĩtũka kĩgeranio na mathĩna ma sitina until you get to your Rehoboth. Tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ ciama. Just seek God and ask him akũhe ũteithio wothe ũrĩa ũrabatara, akũhe hinya ũrĩa wothe ũrabatario nĩguo, that you may get to your Rehoboth. Nĩma no gũkorwo harĩa ũrĩ kwĩna mbara na nĩ ũregete kuma ho werekere rũgendo rwaku rwa gũgũkinyia Rehoboth. No gũkorwo nĩ ũremetwo nĩ kũriganĩrwo, toguo Paul aririe atĩ maũndũ marĩa ahĩtũkĩire ona me mega kana me maũru nĩ kũriganĩrwo arariganĩrwo nĩmo nĩgetha athiĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa Ngai amwĩtĩire. Just seek the Lord and ask God to enable you to get to your Rehoboth in the name of Jesus Christ. We worship you for your word today. Thank you for your word this afternoon. We give you praise, we give you the honor. Tũgĩkaga ũguo tũrũgame ithuothe mbere ya Ngai nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire as we give thanks to the Lord. Pararia guoko gwaku mbere ya Ngai o harĩa ũrĩ.
Jugaga ati kiugo kia Ngai giatukinyira mundu wothe wina hinya wa kuigua mugamba ucio niwe Ngai egutumanite kuri we. Kiugo giki ni gitu, kiugo giki ni giaku, kiugo giki ni giakwa. Kiugo giki ni kia parish ya Mukuyu. Kiugo giki ni kia family citu. Kiugo giki ni Ngai watumana kugerera kwe ndungata yake nigetha gitukinyire. We need to respond to it. We need to respond in obedience mbere yake. Na nitukuhanda na kwina riua na tugethe. Nitukuhotanirwo bara iria tungigerera Elsek. We need to respond to him uguo aratwira. Niegutuhitukia oru-ini wa Sitina na niegutukinyia Rehoboth. May the Lord cause this to happen. Ngai arotuma gukinyanire uguo muturire-ini waku. Ngai arokuhonokia kuma oru-ini wa kwaga kurekia maundu ngoro-ini yaku. Some of us may be struggling with unforgiveness. Some of us may be struggling githima-ini kiu kia bara. Ona ringi ti bara ureheirwo ni andu angi niwe. The battle is within, is never without. The battle bara ni yaku. Ni ora lemwo nginya ni kwenda ucio ungi. Ora lemwo ni gukiririria. That's a battlefield. Mwathani ni ariaga gugukira hau githima-ini kiu uri. Ni githike, yes, but can you move forward? Kena horu, yes, but can you step forward? Kena bara, can you face your tomorrow with courage? Nema, we don't underrate the battle githima-ini kiu uri. Tutikwenda kunyihanyihia kana kuhuthia oru ucio gukiriire. No angikorwo Ngai aroiga ni egukurathimira kuu arenda uthie nigetha ugethe nginya maita igana rimwe. Can you obey? Can we obey? No twathike twi mbere ya Ngai. Even as we approach the holy table this afternoon, can we be obedient like Christ? Oguo athikiire ithe nginyagia muico. Mwathani aroturirikana, Mwathani arotukira andu a Mukuyu, arokira family yaku, arokira kihiko giaku, aroka iguru ri biashara yaku, aroka iguru ri mawira-ini kuria wandikitwo. Nima no gukorwo kwina bara, but could be the Lord is speaking to you, akienda gukuteithura uthie kuu kungi, uthie hau hangi Rehoboth. May the Lord cause this word to work in us, to affect our well-being, to take us forward in the name of Jesus. Ngai arokira matura maitu maria turaikara. Ngai aroka kuri ciana iria Ngai atuhete. Ngai aroka bururi-ini uyu ona wina mathina maria mekuo, ona gukiaragia miario ita ngirehe riri mbere yake. It is still our land. May the Lord cause our nation to go to its Rehoboth. Tume githima-ini kia Sitina, kia bara, ngucanio cia nduriri. Mwathani aroruta bururi witu Esek. Mwathani aroturuta hau kuu kwa bara atutware Rehoboth. May God cause Kenya to go to its Rehoboth. In the name of Jesus. Rehoboth ya economy, Rehoboth ya maundu na wendo wa andu guikarania uria kwagiriire, Rehoboth ya riri wa bururi. May the Lord cause our nation to get to its Rehoboth. Twagucokeria ngatho ni kiugo giaku, tikira guthie na mbere ugitwakaga na ugitwikaga wega, onayo ndungata yaku umiririkane. Be with us and guide us, O Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Tuketi. Mwathani arogocwo na ni undu wa gutwariria na njira nene uguo. May that happen in our lives
just according to his word. Tukurugama na iguru tuine rwimbo number 383 niguo tutwarithio gicigo kiu kingi mutungatiri tugika uguo tando turathie next service ya giathi kia irio cia mwathani ona tuthie tugithagathaga ni undu wa uhoro ucio. Number 382 riude wa Jesu, riude wa Jesu, praise team mutongorie Reude wa Jesu wake oma na kene wakwa kuna dire jiriri goroine Sonani Ohoro mwega Riboro kwa Gosage Jesu Hede siode Dio odoke Joya ogwo Gosage Jesu Hede siode Agwirire Gai mwene akedutera mwana wake nihonokete kuregeku niundu wa Jesu moyo witu uhoro mwega rwiboro kwa ugocage Jesu hĩndĩ ciothe ndioĩ ũndũ ũngĩ njũya ũguo Gocage Jesu hĩndĩ ciothe Roho Mutheru ngoro thĩinĩ nĩanjiguithagia uhoreri we nĩanjĩraga ndikamake rĩu ndĩ wa Jesu nginya tene uhoro mwega rwĩmbo rwakwa Gocage Jesu hĩndĩ ciothe ndioĩ ũndũ ũngĩ njũya ũguo Gocage Jesu hĩndĩ ciothe Rĩu nĩndĩkĩtie gwĩtĩkĩra o ũrĩa Jesu angĩnjĩra enda kũndũma akĩndũme enda kũnjĩta thiĩ gwake ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa
Jesu hĩndĩ ciothe njũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo ngocage Jesu hĩndĩ ciothe ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa ngocage Jesu hĩndĩ ciothe ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo ngocage Jesu hĩndĩ ciothe ngocage Jesu hĩndĩ ciothe. Tũikareni thĩ. Rekei tũthiĩ na mbere nĩ gũkorwo Bathaka itũ nĩ ĩrĩkĩtie gũthĩnjwo igongona nayo nĩyo Kristo. Tondũ ũcio rĩ nĩ tũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mĩgate, ĩyo ningĩ ya ũru ona kana ya waganu, no nĩ tũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũrĩa ũtarĩ mũimbie. Ũguo nĩ kuuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na ningĩ tũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire atĩrĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe, ona gwĩciria gwaku guothe. Na ningĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Rekei tũhoe. Ngai mũhoti wa maũndũ mothe, ithe witũ wa igũrũ, tondũ nĩ wĩtĩkagĩria andũ aku matonye ngwatanĩro-inĩ nawe njega ũũ, atĩ maikare marĩ ngoro ĩmwe na mũrũguo mwende, tondũ wa kwamũkagĩra mwĩrĩ wake ona thakame yake rĩ, ithuĩ ehia tũgĩthengerera harĩ we, na tuona riri waku nĩ gwĩthũũra tũgwĩthũũra ma, na ningĩ tũkerira o twĩnyihĩtie, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkwĩhĩtie mũno, tũgakwĩhia na meciria maitũ na ciugo ona maũndũ marĩa twĩkĩte. Na Ngai twerora na twethima, ithuĩ twagĩrĩirwo no kũrakarĩrwo nĩ wema. Rĩĩtwa rĩa Ngai twanehĩta mbere yaku, tũcokete gũtigana nayo. Ningĩ Ngai nĩ tũcambithĩtie rĩĩtwa rĩu rĩaku itheru, ona tũtiagĩrĩire mĩtugĩre yaku ona hanini. Rĩu ithe witũ mũtugima, tũgũgũthaitha ũtũiguĩre tha, ona ũtuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, ũtũhonokie tũthire ũũru ngoro ona mwĩrĩ, ningĩ ũtũteithie kuohera andũ arĩa matwĩhĩtie, nĩgetha nĩ ũndũ wa ũhoti waku tũmohere o tũkĩendaga, o ta ũguo na ithuĩ tũragũthaitha ũtuohere ithuĩ ene. Ningĩ nĩ tũgũkũhoya ũtũhe hinya tũgũtungatagĩre thutha ũyũ, na mĩthiĩre mĩerũ o ĩrĩa mĩega, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩu rĩamũre rĩgocagwo. Na nĩ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Ithuothe tuge mbere ya tũthiĩte into the administration of this Holy Communion or this Holy Table, nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩrĩa tũrarutĩra wĩra ũmũthĩ. Nĩ ngwenda gwĩta eco-evangelist nĩgetha mete, nĩgetha tũkũmeta hena rwĩmbo mekwambaga kũina nĩguo tũkwĩrĩtwo, koguo moke tũkũmeta na marĩtwa, just mambe moke maine, tũkũmeta magĩũka kũrutĩrwo wĩra. So nĩwe mwe ithe tuwe head. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ athuri arĩa mararĩ kĩrathi nĩ moke
arĩ othe nĩgetha tũine. Nĩkũndongoria Mwathani, na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga, nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ, na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga, Mwathani ũndeithagie. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Guoko gwaku kũnyitĩte, amwe nĩmekũrakara, kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga, ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Ingĩnina wĩra wa thĩ, nĩngathiĩ gwaku igũrũ, na niĩ nĩngagũkumagia, we ũrĩa wanandongoria. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Andũ acio nĩ mahũrĩrwo karũhĩ kega as they sit, karanithi kidogo, nĩ tũramwĩta oro rĩu. Tũgwĩka maũndũ merĩ matatũ. Gwĩta Roda wa Ndimi nĩgetha kana nũratuoithia mũhothi. Na mũhothi ũyũ ti wa gĩathĩ, nĩ mũhothi ũrĩa tũhothaga. Tũkũhothera gĩathĩ-inĩ ũcio ũngĩ koithio.
offering bado. Eguo ndirerwo mutire murahotha. Ni arogocwo kanitha nitukuhotha. Deacons ukai na ihenya. Leli. Betheri, sorry. Betheri. Bethisaida naiona. Leli iko side hii. Betheri. Leli ndio hii. Tumaini. Bethany bado. Ni tuli na Mercy Basket. Ni undu wa families iria ciurirwo wathuo. Families iria ciurirwo ni andu ao. Twambĩrĩrie mwena ũyũ please. Ukai na ihenya. Twĩna maũndũ maingĩ. Tuhe rwĩmbo ni praise. Praise team. Give us a song. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathima mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathima mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, gũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo amarathime, twagũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathima mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathima mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twagũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathima mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathima mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twagũtegera na wendo. Wewe na tithe yaku oka kana Thanksgiving, na wale maraheana cia Kasuguni, account is Kasuguni. Rugama ikanitha tuhoe. Tuhoe. Baba witũ mwega na mũtugi, nĩ tũgũcokeria ngatho Jehova nĩ tondũ wa wendo waku wa magegania.
Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire na kwenda gwaku na watũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũtũrathimagĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Jehova nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ maingĩ na nĩma tũtingĩhota gũtarĩria. Na makĩria kĩheo kĩa muoyo Ngai, ona ũgima wa mwĩrĩ na meciria, ona ngoro citũ Ngai witũ nĩ kuohanio na wendo waku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ona nĩ ũtũteithĩtie tũkaruta mawĩra matiganĩte na makagĩa na maciaro Jehova, tukona kĩndũ gĩa kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ici twarehe rĩu Mwathani nĩ tũrenda gũciamũrania na iria ingĩ tũngĩkorwo twĩ nacio kũndũ gũtiganĩte, tukauga ici nĩ gwĩka maũndũ ma magegania thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tondũ noguo wĩrirĩirie. Nĩ wega Jehova nĩ kũrathima mawĩra maitũ marĩ mabiacara kũrĩa twandĩkĩtwo Jehova, ona ningĩ mĩgũnda itũ nĩ tũrona ũrĩa turĩirie mbura. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Mwathani nĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie Ngai gũtũũra Jehova tũrutaga wĩra ũrĩa ũngĩrehe glory kũrĩ rĩĩtwa rĩaku. Thengio Mwathani ona nĩ tondũ wa arĩa makũrutĩra gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, nĩ tondũ Mwathani nĩ gwathĩka mathĩka, nĩ tondũ ũguo nĩ ũtwĩrĩte, na rĩu Ngai witũ tũgetĩkia atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmarathima. Mũndũ warũgama hana kĩndũ gĩake Ngai nĩgetha ũmũhingĩrie Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tũkwenda gwĩtĩkia atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka. Ũrokĩgocwo na ũrokumio Mwathani ona nĩ iria tũraruta nĩ tondũ wa Zombe, nĩ tondũ Ngai witũ ũndũ ũcio nĩ ũgũgũkenia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere Ngai witũ na kũgoca rĩĩtwa rĩaku na gũkwambararia, ona ningĩ gũkworship na maũndũ matiganĩte. Tũrathime Jehova na ũtwarane hamwe na ithuĩ tũkiuma nyũmba yaku, na nĩgetha Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo. Twerekereria na kũrĩ we, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya ningĩ nĩ twetĩkia. Amen. Ndirona session crack. Nĩgetha atwĩtĩre andũ acio marĩkĩirio gũthoma nĩgetha tũmarutĩre wĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri members mokite on transfer na in the morning service ni tuma na to a family that was received, so we thank God for that. Kugo tukoria ukone ukite na transfer na ndukire wa receive ni weka mweke kau ugiuke. Niguritwo kuri family ya kuria Bethlehem, Rosary, among others. We also had Linet Mwenda from PCA Gateway, Cyrus Kafoi, Mageria, Miriam Mudhoni, Gunya. Acio nĩo makoretwo mokĩte on transfer. Asante. Karibia. Tukwenda kuamukira Rosary. Ametoka kule parokia ya Kitengera. Ni Kitengera. Na nĩ agĩũkĩte gũkũ rĩu nĩ wa Bethlehem district. Ndĩrenda gũgĩciria andũ a Bethlehem nĩ mamũĩ. Si ndio? Andũ a Bethlehem mnajua Rosary ama amekuja juzi? Hajajulikana sana. Matiraria. Andũ a Bethlehem mnajua Rosary? Matinoka service ĩno. O maigua gĩthũngũ. Aya, rũgamani tũhoe na Rosary. Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũkwenda gũgũtĩĩa mũno, gũkwambararia ona gũkumia rĩĩtwa rĩaku na kũrĩnenehia. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata yaku Rosary na ciana ciake.
mwathani aria maikaranagia nake na tondu ni mokite rugongo ruru rwitu kuma mwena wa Kitengera. Ithuĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake as we receive her and her family thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno na family ĩno ya Mũkũyũ. Tũkũhoya hinya waku igũrũ rĩake ona kĩrathimo nĩgetha rĩu okĩte agĩtungata hamwe na ithuĩ tũkĩruta wĩra waku hamwe nake, ũtũmetĩkĩrĩke kũrĩ ithuĩ ona ithuĩ ũtũteithie kũmwĩtĩkĩra, na nĩgetha iheo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wake ingĩruta wĩra wa ũthamaki waku cituĩke cia kuona environment njega nĩgetha gũtungate ona ihinda rĩrĩ. Twahoya ũmũrathime na ũmũrathimĩre bũrũri ũyũ ona ũmũrathimĩre kanitha ũyũ, nacio breakthrough iria ciothe wĩrirĩirie agĩe nacio, wĩtĩkĩre gĩthima gĩkĩ oka kũnyuagĩra kĩmũgune na gĩtuĩke ũteithio harĩ ũtũũro wake. We bless her in your presence, O God, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. On behalf of all of us, ngwĩta Eroda nĩgetha tũmwamũkĩre on your behalf. Karibu sana na ũigue wĩ hamwe na ithuĩ. Good, na nĩtũramenya nĩ wa Ngirũndi, no Ngirũndi nĩ kĩrĩ kamũtaratara kangĩ gakinyanĩra nĩtũrĩkauga. Asante, let's appreciate Parish Minister. Rĩu twĩna the men who went through the pastoral session and then catechism classes na nĩ marĩkĩtie na makamũkĩrwo nginya thĩinĩ wa kĩama gĩa pastoral session, and we thank God. Nĩ ngũmeta nĩgetha moke marutĩrwo igongona rĩao. George Kanyere, Ebenezer District; James Ndung'u, El Shaddai; Joel Kanyari, Goshen; Fantas Githinji, Berea; Joseph Shege, Ebenezer; Jonathan Gishuru, Bethel District; Gideon Muteti, Ebenezer District; James Muigai from Sharon; John Karugu, kuma Berea; Wycliffe Wahome from Ebenezer; Richard Muriuki, Sharon; Evans Matito from Sharon; Stephen Kimani from Ebenezer District; Samuel Madhu from Reri; Isaac Kihara from Tumaini; Nelson Mwagi, Ebenezer District; Francis Githinji, Riverside; Zachary Wahome, Tumaini; David Muriithi, Bethany; Eric Muge, Reri; Samson David Githaiga, Berea District; Joseph Weru, Ebenezer District; David Mukundi from Ebenezer; Gibson Gitahi, Ebenezer District; Daniel Jogona from Ebenezer; David Kamau Marigi from Riverside; Samuel Damara from Riverside; Sam Joroge, Ebenezer District; James Ndung'u, Reri District; Joseph Maina, Goshen District; Stephen Masharia, Bethsaida District; na Simeon Maina Gathungu from Bethany. Leo ndio ile siku. Praise the Lord. Leo ndio ile siku. Ule ni Wahome. Okay. Kwenda muhugukire kanitha. Nigetha njũrie kĩũria gĩkĩ kũrĩ kanitha, kana arũme aya nĩ mũmoĩ? Nĩ mũmoĩ othe? Hena mũndũ mũtoĩ? Ndĩmũrie kanitha nĩ mũkwenda tũmamũkĩre matuĩke amwe aitũ? Botige ndirĩkĩtie. Nĩkĩ mwangĩhanyũka ũguo na ndirĩkĩrarĩkia? Nĩ mũkwenda twamũkĩre arũme aya matuĩke amwe aitũ ngwatanĩro-inĩ, tũrĩanagĩre gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani hamwe nao, na kũringana na irũngo rĩrĩa o mũndũ akinyĩte tũtungatĩre Ngai hamwe nao, marĩ amwe aitũ, marĩ ngwatanĩro itũ. Nĩ mũkwenda twĩke ũguo? Thank you very much. Garũrũkani mwena ũyũ.
na inyuĩ nĩ ngwenda kũmũria because it is one thing gwĩtĩkĩrwo, it is another thing kuga nĩ njĩtĩkĩrĩte ũguo. Nĩ mũkwenda tũmwamũkĩre ona inyuĩ nĩgetha from now going forward mũtuĩke a ngwatanĩro ya kanitha ũyũ kũringana na ũrĩa kanitha ũrĩkanĩrĩte o irũngo harĩa mũndũ angĩkinya tũtungatĩre Ngai hamwe na inyuĩ na tũkare metha-inĩ ĩno ya irio cia Mwathani twĩ hamwe na inyuĩ mũrĩ amwe aitũ tũgĩtwaranaga rũgendo twĩ hamwe. Mũkwenda twĩke ũguo? Having said that, nĩ ngũmũtwara harĩ mĩhĩtwa ĩrĩa mĩrĩkanĩre nĩ kanitha, na angĩkorwo nĩguo o mũndũ acokie hake nĩgetha tũtwarane. Nĩ watua rĩngĩ atĩ nĩ ũrĩregaga shaitani na mohoro make mothe, ona ũtiganage na maũndũ mothe mataiguaine na ũhoro wa Ngai. Ongorwo nĩguo uge ĩ nĩguo. Na tondũ nĩ inyuĩ tuoka kwamũkĩra nĩgetha mũtuĩke a ngwatanĩro umbũrani ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Tugo Amen, amen, amen. Ithe mũtĩigua nĩ andũ arute wega. Therefore, nĩ kwenda tũkwamũkĩre wĩtĩkĩtie ũguo waumbũra, ongorwo nĩguo uge ĩ nĩguo. Nĩ ũhete Jesu Kristo ngoro yaku yothe ũkamũtua mũhonokia waku, ona ningĩ Mwathani waku, na nĩ ũrĩkaga ũguo matukũ mothe marĩa ũgũtũra muoyo. Ngorwo nĩguo uge ĩ nĩguo. Gĩkĩ nĩ kĩa family kũringana na mũndũ harĩa arĩ, kũrĩ arĩa mahikanĩtie, kũrĩ arĩa mekĩte kĩhiko kanitha-inĩ, kũrĩ anake me haha, kũringana na ũrĩa harĩ ũrĩ wĩ mũrute ndeto icio ciothe. Ndĩmũrie nĩ ũrĩa athĩkagĩra watho ũrĩa Ngai athanĩte ũhoro-inĩ wa ũhikania. Ngorwo nĩguo uge ĩ nĩguo, o kũringana na harĩ ũrĩ uge ĩ nĩguo. Ndĩmũcokerere kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa bata mũno. Nĩ ũrĩa athĩkagĩra watho ũrĩa Ngai athanĩte ũhoro-inĩ wa ũhikania. Nĩ ũrĩrutaga indo ciaku imwe cia gũteithia wĩra wa Ngai ũrutage na kwenda gwaku, ona kana ta ũrĩa kanitha ũrĩkanĩire. Ongorwo nĩguo uge ĩ nĩguo. Nĩ ũrĩgeragia kũmenyithia andũ arĩa angĩ ũhoro wa Ngai nĩgetha onao metĩkie na mahonokio. Ongorwo nĩguo uge ĩ nĩguo. Maũndũ macio ũrĩmekaga wĩhokete o hinya wa Roho Mũtheru. Ngorwo nĩguo uge ĩ nĩguo. Kanitha rũgamani. Na waya nĩ ngũmoria macarĩrio handũ mangĩturia maru nĩgetha tũhoe hamwe nao. Nĩ mũturiai tu tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũhota angĩkorwo hihi condition yaku ndĩragwĩtĩkĩra. Tũrathime twakũhoya
yaturerie kĩrathimo Mwathani ũroetereire ũtũhe hinya mwerũ tũine rĩngĩ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Rekei tũhoe Ngai mwene hinya wothe tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtugĩte andũ aya aku, ona ningĩ wakenia kanitha waku nĩ ũndũ wao hĩndĩ ĩno tũramamũkĩra marĩ arũme nĩ ũndũ wa itua rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ kanitha matuĩke a nyũmba yaku kũna. Twakũgatha nĩ tondũ nĩ ũndũ nĩ ũtũmĩte makwĩhoke na ngoro ciao, ona thĩinĩ wa ũbatithio wao magĩtuĩka andũ a gũthamakagĩrwo nĩwe. Na tondũ wa ũrĩa Ngai ũtũire ũmateithagia kinyagia mũthenya ũyũ tũrĩ naguo ihinda rĩrĩ, nĩ tũgũgũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka ũteithio wao hingo ciothe, nĩgetha matikanae kwĩhia mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩta na ĩrĩa ĩngĩ mekĩra hinya mũthenya ũyũ. Twakũnengerao nĩgetha matũtũre ũmateithĩtie, matũre marĩ arũmĩrĩri ega Jesu Kristo o ta ũguo marĩkanĩire nawe. Maiyũragie na Roho waku mũtheru nĩgetha matheragie ngoro-inĩ ciao, ningĩ amekagĩre hinya matikanahotwo nĩ magerio marĩa marĩonaga, no maikarage marĩ o ndungata ciaku cia ma. Na rĩrĩa Ngai moka metha-inĩ yaku theru, ũgetĩkĩraga marĩe mwĩrĩ wa Kristo na manyue thakame yake na ngoro ciao, no marathimage mũno, no monagie wendani wa Mwathani wao. Twagũthaitha ũmagitagĩre, no matũrie na hinya waku matukũ mothe marĩa megũtũra muoyo gũkũ thĩ, na thutha-inĩ ũkamagaĩra muoyo ũcio ũtagathira. Tũigue Ngai na ũrathime bamĩrĩ ciao arĩa menacio, ũrathime ũtũũro wao, nĩgetha kwambĩrĩria rĩu mathiĩ rũgendo matakacoka na thutha, rũgendo rwa ũtungata nyũmba-inĩ yaku, rũgendo rwa gũkwenda na gũgwĩtĩkia, rũgendo Mwathani rũrĩ gũkenagia. Tũrathime hamwe nao, tondũ maũndũ macio twahoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũkũũri witũ. Amen. Kĩrĩndĩ kĩrũgamĩte oro ũguo. Rĩu tondũ nĩ mwetĩkĩra ũguo mwoiga na mwekĩra mĩhĩtwa yanyu ĩrĩa mwehĩtire hĩndĩ ya ũbatithio wanyu, na ithuĩ ta kanitha nĩ twamwamũkĩra mũtuĩke a ngwatanĩro ĩrĩa theru ya irio cia Mwathani, mũrĩage irio metha-inĩ ĩyo ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndeka ũguo igũrũ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo arĩ we wiki mũnene wa kanitha, ona mũtwe waguo, ona igũrũ rĩa kĩama gĩa kanitha ũyũ. Nake Ngai wa thayũ we mwene aromũtheria kũna kũna, ona mo maroho manyu ona ngoro cianyu iroikario irĩ ng'ima na igakorwo itarĩ na ũru o wothe hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo agoka. Ithuothe tuge amen. Rũgamani. Kanitha ikarani thĩ. Nĩ ũndũ aya nĩ roti ya mbere kwamũkĩra, nĩ ndĩreciria tuĩke andũ a kũiyũkio first time nĩo mageithagio na guoko. Kanitha ũyũ ũreka ũndũ ũyũ wĩ wa mbere kwamũkĩra arũme ta aya. Nĩ ngũria athuri a kanitha moke tũmamũkĩre because it's a first time, very briefly. Na andũ ao mũndũ wĩna mũndũ wake haha no oke tondũ agĩtũrĩte arĩte gĩathĩ wiki. Ũkani nĩgetha mũkĩrehe mũndũ ũyũ nĩgetha ona twatua kũrĩanĩra gĩathĩ mũgũka mũndũ na mũndũ wake ũrĩa wĩ nake.
na ũrĩa mũndũ wake arĩ wagĩari. Mũtungatĩri ũka mwena ũyũ haha hakuhĩ nani. Ũnyite andũ aku mekua. Agenda we. Ũikare mũndũ aikare he mũndũ wake. Nigetha tuone nĩ amatarĩ. Tuthiĩ na mbere na mahoya. We nĩ tũgũgwĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa ũrũgame ha mũndũ waku tu nĩ tũgũkuona. Mũmenyerere. Ũgama he mũndũ waku ũguo. Good. Na niĩ nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ. O harĩa ndũĩtangĩnyona naniĩ nĩ ũwendire hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia Saitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo na mĩago ya thĩno tarĩ bata. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ. Akinita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, kazi ya Bwana, nitafanya kazi, kazi ya Bwana. Akinita nitaitika, itafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi ya Bwana. Calls me, I will. When he calls me, I will answer when he calls. I will answer to the call.
I'll be somewhere working for my Lord. Pale kwingine ni vizuri kusema kuna wengine safari bado, si ndio? Si mnajua hiyo thigadaga gituike neka atia nĩ inyuĩ moiga tinie tondũ thigadaga gĩtuĩka nĩ eka ũguo atĩ rĩu gũtirĩ hĩndĩ ũkarehe mũndũ ũcio haha. We are still waiting for that to happen. Praise the name of the Lord. This is an opening in a level ĩrĩa mũthomithĩtio na mũkerwo. Kindly adhere to that, but more and above everything, we really congratulate you for that. Ndiwe kana turamwamukira tumcongratulate kana turamwamukira tumwire in humility walk with the Lord. Praise the name of the Lord. Do not tumwire congratulations, you know, celebration cihithe uria Ngai arenda na inyui ngoro-inĩ cianyu. So we may wish you to walk this journey with the Lord going forward, gutari gucoka na thutha. Mwathani aheo goci. God bless you. Muikaranie tondu riria turikinya haha hangi o uguo arehwo no guo muguka mwi hamwe. Koguo mundu acarie haria mundu aguikarite ni mukurikanira kana no guthama no muhuthu guthama. Ikarai thi. Apigie ni makofi. Mbere ya tukiingirite pio giathi-ini, mtu wangu ako hapa pamoja nasi. Rugama nigetha tugeithie. Ndwirigite andu aya kuri andu maranjiraga ni marakomis. Koguo rugama tugeithie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndi mwega ni honokete. Jesu ni mwathani. Nĩakoretwo mwĩhoko wakwa na rĩũrĩro rĩakwa. Ngaigua tu gũikara thĩinĩ wake. Tondu ni ndiramenya hatire hangi hega tiga he mwathani. Amekuwa mwema. Tuko na boys na hawana ubaya. Rĩrĩa mũkũnjaga gũkũ ngoragwo motungata mangĩ. Kwa hivyo si kupotea, nami pia nilikuwa nimewamiss. God bless you so much. Amen. Amen. Jesu nigenaga ni wendo cio waku Kugwira ona itari kiene gekirigiriro kiria itari mbere giathu iria unjigeire iria tafuthaga nayo mikuru yarika na irema cianeneha. Ndeithia Ngai wakwa ndikanorire baba njeru iria hinya tuika mundongoria na undeithie gukwihoka ona kuri nduma. Tutingienda gukuhiriria metha-ini yaku we mwathani uiyuirwo ni tha. Tukihokaga uthingu witu no makiria tukwihoka tha ciaku icio nyingi itangigereka. Na ni undu ucio etikira gutuma turie mwiri wa muruguo mwende ona tunyue thakame yake murire na munyuire o uria wa witikio o uria ungituma ithue tuture thiini wake hingo etari muthia
nake otaguo atũre thĩinĩ witũ. Nĩgetha rĩu tũhingie mahoya maitũ na ciugo iria twarutirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, tũkĩhoya tũkoigaga atĩrĩ: Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene ona tene. Amen. Tũkũria acaci arĩa me hakuhĩ na mĩrango, they can noma mĩhinge for this purpose briefly, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ. Tiga arĩa mangĩkorwo me hau nja marĩa gĩathĩ, they can be given access to get in. Andũ aitũ rĩu nĩ twarĩkia kumbũrĩra Ngai mehia maitũ, na ningĩ nĩ twaigua ciugo ciake cia gũtũiguĩra tha ona cia gũtuohera. Ndĩmũririkania we nĩ atwĩtĩkĩrĩte nĩ ũndũ twĩ thĩinĩ wa mũrũwe ũrĩa endete mũno. Tondũ ũcio kuhĩrĩriai mwĩna ngoro ciyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio, mwamũkĩre thakramenti ĩno nĩguo mũgocithie Ngai ona mũhorerio ngoro-inĩ cianyu. Na rĩu wendo wakwa, iguai wega ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno ya irio cia Mwathani yambĩrĩirie kũrutwo, o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paulo atĩrĩrĩ: Niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩguo ũyũ: Ti Mwathani Jesu o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo, we oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra, akiuga atĩrĩ: Ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩa, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ: Gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩu kĩerũ, kĩrĩa kĩo kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra, na nĩgetha mũndirikanage. Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu, inyuĩ nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa we agoka. Na ithuĩ nĩgetha ũndũ ũyũ wa thakramenti wĩkwo wega o ta ũguo Jesu onanĩrĩirie ningĩ agĩathana, ithuĩ na ithuĩ rekei twĩke o ta ũrĩa we ekire. Ũrĩa Mwathani Jesu oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo, nĩguoya indo ici, mũgate ona ndibei, na ta ũrĩa we ahoire na agĩcirathima, tũrũgame mbere ya Ngai nĩgetha tũhoe ona tũrehere Ngai mathaithana na mũhera wa ngoro citũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai Ithe witũ, we ũtũheaga tha ona ũgatwenda. Tũma Roho waku Mũtheru atũtongorie rĩu tũgĩgũcokeria mũhera, we Ngai wa tene na tene. We nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe, amu we nĩ ũtũire kuma o tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. Tondũ we wiki nowe wombire igũrũ na thĩ ona kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Nayo mĩũngũrũrio yothe ya igũrũ ĩtũire kũgocaga o hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra, ĩgĩkũinagĩra, ĩkiugaga atĩrĩ: Gũtherarĩ, gũtherarĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Thiĩ na mbere na mahoya. Ona ithuĩ Ithe witũ arahũra ngoro citũ twagũthaitha, na nĩgetha tũkũgoce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, na ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ici ciaku njega ciothe iria ũtũrutĩire
otutungatagira na mbere ningi ni undu wa iheo iria ciothe twakugoca undu wa muruguo mwende muno uria warutire na nigetha andu makurwo uru-ini niwe twakugoca ni undu wa guciarwo gwake gutheru agituika mundu ona tondu wa muturire wake mukinyaniru guku thi na ningi tondu wa minyamaro yake ona gukua kuria atukwiriire ona tondu wa kuriuka gwake ohotani ucio ahotanire uhoro wa mehia na niguo akihota gikuo na twakugathira kuheanwo kwa roho mutheru na kiraniro kia uria tukwirwo kia uria mwathani agacoka ringi ena riri na tondu wa maundu macio ithe witu tondu wa uria mwathani Jesu we mwene athanire nikio tukuonania riu kiririkania giake owe utumite twamukirwo niwe twaguthaitha twinyihitie muno ati utwamukire roho waku mutheru utwikurukire roho waku mutheru nacio iheo ici utuhete o ici tuigite mbere yaku ucirathime cio na utwamurire na nigetha mugate uyu twikwenyura utwike ni twagwatanira mwiri wa Kristo hari ithuĩ ona kio gikombe giki tukunyua ri gitwike ni twagwatanira thakame ya Kristo naguo tukiyukia indo ici itwike ni mwiri wake tukuria ni thakame yake tukunywa murire na munywire wa witikio na niguo tutule thiini wake mende na mende onake atule otaguo thiini witu nake arogocwo hamwe nawe ithe witu na roho mutheru tene ona tene amen. Ithuothe tuge tuikareni. Na riu ni tugwika o ta uria mwathani witu Jesu Kristo atuonereirie ningi agitwatha tugekaga uguo tukimuririkanaga tondu we utuku uria kunyanirwo oire mugate na rikia kugatha Ngai toguo tweka akiwenyura akiuga atiri kei murie uyu niguo mwiri wakwa uheanitwo ni undu wanyu ikagai uu nigetha mundirikanage. Ithuothe tuge yaiteirwo andu aganu watanie mwene kai gutire kindu kiega ta thakame ĩyo nĩngũyũkia ngoro hine therio neore kei murie uyu niguo mwiri wakwa uheanitwo ni undu wanyu. Jesu akiuga na agiathana akira arutwo ake thiini wa bathaka iyo ya muico nao akimera mekage uguo nigetha mamuririkanage. Let's take together. No thakame inafata iyo ya mukuri noyo igituma hone thiini wa ngoro. Marikia kuria no taguo ningi oire gikombe na akiuga atiri gikombe gia kirikaniro kiu kieru kihingitio na undu wa thakame yakwa ikagai uu hindi ciothe riria muri kinyuagira
na nigetha mũndirikanage kanitha. Ona korwo ndĩna mehia manene mũno, ingĩthambio na thakame, maninwo nĩyo, kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega gũkũthĩta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo. Gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩu kĩerũ, gĩtangĩahingirio na thakame ĩngĩ ĩrĩkũ ya nyamũ kana ya mũndũ. Jesu agĩkĩra arutwo ake, rĩrĩa rĩothe mũrĩnyuanagĩra gĩkombe gĩkĩ, ĩkagai ũguo hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Take together. Thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo, rĩu ndahota kwoherwo mehia mothe biũ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo. Na rĩu thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na inyuothe arĩa mũhetwo rũtha wa gũka metha-inĩ ĩno theru yake, arĩa mũrĩ o rũgendo-inĩ rwa kũharĩrĩrio nĩgetha mũrĩtuĩka akinyanĩru gũka metha-inĩ ĩno. Inyuothe thayũ ũcio Jesu atigĩire arutwo ake, na noguo atigĩire kanitha, ũrogĩa na inyuothe. Ithuothe tuge amen. Rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka, amũkũrĩ na kĩnini gĩa wĩhia wakwa. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega gũkũthĩta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Ni hizo the two, even that other one, yeah. Mũtigakĩone ta tũramwĩtia mũhothi mũno, ũyũ nĩ wa gĩathĩ. Andũ arĩa tũrĩ a gĩathĩ nĩ tũĩ ũrutani witũ. Ũrutani witũ, mũhothi ũyũ wa gĩathĩ nĩguo tũragia thakaramendi cia kanitha. Specifically ũmaintainaga magongona maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Na ndũtukanagio na maũndũ mangĩ, ũtũragia thakaramendi cia kanitha. Nĩkĩo andũ arĩa othe marĩ a gĩathĩ nĩ marutagwo atĩ rĩrĩa tũroka gĩathĩ-inĩ, there is a special giving towards that effect. Bwana Yesu asifiwe. Tũraruta noguo, tũrathiĩ tũkĩaragia ũguo tondũ andũ nĩ mararia maũndũ maingĩ na gũkũ mĩtandao-inĩ na kũrĩa kũngĩ, no ithuĩ tũrĩ arute, tũrĩ atare
na nĩ tũĩ gĩtũmi gĩa maũndũ marĩa twĩkaga. Jina la Bwana litukuzwe. Gĩgĩkoragwo kũrĩ watho wa nĩkĩ ũkũruta, no nĩ gũkĩrĩ ũhoro wa kũmenya nĩ twakuĩrĩirwo, rĩkoragwo rĩ igongona tũrakinyanĩria rĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũguo atwĩkĩire. Jina la Bwana litukuzwe. Nĩgetha tũthiĩ na taratibu njega, information ha Eroda Catherine na Kohoric na Eroda Mugambi. Andũ arĩa twĩ kũrĩa igũrũ nĩ tũkwanjia karũgendo, no nĩ ũndũ wa that special andũ acio twamũkĩra matongoretio nĩ mũhunjia witũ, our evangelist, tondũ nĩwe evangelist na mũtumia wa mũtungatĩri, no tũmũhe that credit nĩgetha moke mũndũ na mũndũ wake. Arĩa mena andũ ao acio twamũkĩra nĩ inyuĩ twetereire, mungekuwa mumepiga foreni hapa nĩgetha ũcio tũrĩte arĩte gĩathĩ akorwo mbere, ahane ta rĩu mwakĩingĩra mũrĩ inyuerĩ. Na ũrĩa tũgũthiĩ, ũrĩa tũgũka, make sure tũtiroera gĩathĩ mwena ũyũ, tũrokĩra either this karũ ke haha kana eno ya gatagatĩ kana eno. Kwa hivyo wale wote wako upande huo tiga ũyũ rĩu ũroka, reke maitũ itũ oke ũguo hana, because of our condition turenda kwamba kwamũkĩra yothe, turenda kwamba kwamũkĩra yothe, kwamũkĩra ya twamũkĩra ũmũthĩ, na ndũgagĩtige mũndũ waku kũraihu. We want to show that solidarity, atĩ nĩ mũtũrĩte mwĩ hamwe, and this is key to you people as you receive the Holy Communion. Ngai arotũria ngwatanĩro ĩyo ya family ĩyo, Ngai amũkinyũkithie ikinya rĩu, Ngai atũrĩa amũkinyũkithĩtie ũguo, na arĩa matekĩte mohiki Mwathani amũteithie mwĩke mohiki kanitha-inĩ. Twetereire that lot ĩrĩke. Others can come off this side. Na mũndũ ũngĩkorwo atarĩ na mũhothi cash, no ahothe through mitandao. That is key, that is important. Kuo ndũrĩ mũgirie to nginya ũke na mũhothi physical. Having done that, that was a special moment with us. Rĩu tũkwambĩrĩra the fire and wings, na tũiga njĩra nĩ arĩa me harĩa thutha mũkĩre rũici. Rĩu tũrĩũkĩra haha, you can either come to any Eroda na mũgate, you can either come to any, no gũcokera nĩ mwene ĩrĩa yothe. Koguo ingĩrĩra haha ndũgacoke ũguo, ũcokere wing ĩno ũikare thĩ nĩ ũndũ wa kũgiria confusion. So the fire and wings ũkĩrani nĩgetha tũke ũguo. Ndungu sawa, gũtirĩ thĩna, mũkĩre ũguo ũkĩrani arĩa mũrĩ agĩathĩ kanũ wĩka tutiga tokera ini kahora. You can have two lines here, we can have two lines here nigetha toine nyimbo horeru kinandage, you know, iwe chini kidogo
ya sound kidogo. Vire wame ya Molara faine ne Hawari ekeire reude Mukureki Ona ko rode kyote Mwagani Nyajiraga Hinyawa Utorania Oheya Nagwaniwe Dire wame ya Mogara faine Ne Haware Hekire Reude Mokoreki Wadhani Nemenyete Thakame Iyo yaku Noyo ege Theria mehia Gatwika Modo mweru Dire wameya Molara faine Ne Haware Hekeire Reude Mokoreki Reraga Kinya igoro Onene Ne wateso Gainaga Nagikeno Kumyoria Wagwirire Dire wame ya Molara faine Ne Haware Hekeire Reude Mokoreki Reraga Kinya igoro Onene Ne wanjeso Gainaga Nagikeno Kumyoria Wagwirire Dire wame ya Molara faine Ne Haware Hekeire Reude Mokoreki Onako Rode kyoje Wadhani Yachiraga Inyawa Utorania Oheya Nagwaniwe Dire wamehia Mo
gũtũma ngahonoka wĩhoka thakame-ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa. Thengio Mwathani mwega na mutugi ni undu wa kiheo giaku Mwathani kia magegania kia murugo waku Jesu Kristo mutharaba-ini nigetha atukure. Twina ngatho nyinyi ni undu wa wega na utugi waku. Twahoya Mwathani igithie wira-ini waku toguo twerwo igituika cia kutheremia. Nitondo thini wa twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Tutinoiga tuikare thi turi orite nji-ini ya giathi uria mwene inyue ti inyue ene ni undu inyue ni kugurwo mwagurirwo mugikirutirwo thogora munene tondu ucio ri maundu mothe ma miri yanyu gocithagiai Ngai namo. Jesu aigire atiri wega wakwa niguo gukuigana uria wagutorania we ningamwitikiria ikarire giti giakwa hamwe nanie o ta uria nie na nie ndatoranirie na ngiikaranira na awa giti giake kia unene. Tuthie na mbere na mahoya. Riu Mwathani ni twakuhoya ututuge o ringi na wega waku nigetha ithuĩ tuture o tuiguaine nawe. Itikira gutuma witikio ona wathiki ona wendani uingihe thiini witu nigetha tugutungatagire turi wa kwihokwo matuko mothe maria tugutura muoyo. Amu riu ni twakwirutira ringi haha miri itu ona maroho maitu nigetha irutithagio wira niwe o ta uria ungienda utungati-ini waku. Kwenda-ini gwaku Ngai itikira gutuhanania na Jesu Kristo muhonokia witu maundu-ini mothe. Na ningi Ngai ni twakuhoya twikagire hinya nigetha tuhotage magerio ona turwage na uru wothe wa mehia o tumiriirie. Na utwikire kio kinene o mundu ya kuhunjia uhoro waku mwega wa uhonokio. Na riria Ngai rugendo rwitu rwa guku thi rugathira ugatutwara tondu wa tha ciaku wira-ini ungi uri bata makiria uthamaki-ini wa Mwathani witu Jesu Kristo. Nake ucio Jesu arogocagwo hamwe nawe ithe witu na Roho Mutheru riu mahinda maya ningi tene ona tene. Niekudogoria Mwathani nanie ningukena muno haria hothe ndithiaga ni Jesu ri dogora tuine ni wadogoririe ni udogore Mwathani guoko gwaku kunyitite nanie ningugitwarana nawe Mwathani udogore
Na sasa ndamuneana kwake Ngai ucio mwene hinya wothe, ucio Ngai utongoragia andu ake, ucio Ngai utahotagwo mutongorie amurute kundu kuothe kungikorwo eseki thiini wa miturire yanyu, niguo kundu kuothe kungikorwo kwi sitina, Jehova Ngai amurutete kuo ni undu wa hinya wake, na ni tondu wa kwenda gwake amutware kundu gwetagwo Rehobothi. Kou ni kuo riu aumagirira andu ake na akamehe warie. Kiumia giki Ngai aromuhe warie miturire-ini yanyu, kiumia giki Ngai aromuhe warie micii-ini yanyu, kiumia giki Ngai amuhe warie family-ini cianyu, ona biashara-ini cianyu ndakamuriganirwo amuhe warie. Ngai ucio amuhe warie kundu-ini guothe. Riu thayo wa Ngai ucio tangimenyekera utarie riu urokaria ngoro cianyu nigetha muture mumenyete ona mumwendete ucio murio wake Jesu Kristo. Nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe na kia murio na kia Roho Mutheru riu giikare hamwe na inywe, gitwarane na inywe mawira-ini manyu, maundu-ini mothe makenagia Ngai. Riu kirathimo kia Ngai kigie hamwe na inywe na kimutongorie riu tene ona tene. Amen. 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 Thegio nĩ twarĩkia ibada no tũgũkĩrwo hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka, but one thing as we get out of this sanctuary tũrathiĩ tũkĩringagĩrĩria akristiano mũno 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 kũgĩa na ũnyitanĩru mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ njugire ũguo gĩthomo gĩa gĩthũngũ and we still repeat it in our service. Nĩ tũrathiĩ tũkonaga thread, mũndũ akagĩa na bata no agĩa na bata ũcio akanjia gũcarĩrĩrio tondu mũndũ ũcio ndakoneka district-inĩ, ndoĩkaine. Mũndũ ũcio na gwatangathwo maũndũ ma andũ ndonekaga, ndakoragwo kuo. Na rĩu mũndũ ũcio agatũma kanitha ĩgĩe na challenge tondu rĩu nĩ tũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtwarana nawe, na nĩguo kanitha ĩtĩtwo. No rĩu rĩ no tũrakũringĩrĩria o nawe geria gũtwarana na kĩ na andũ arĩa angĩ. Jina la Bwana litukuzwe. Nigetha rĩrĩa ũngĩgĩa na ũndũ, let people not get that difficult. No, matikagĩa na thĩna kũragia ũyũ ona tũtirĩ twamuona district-inĩ, kwĩranagwo kanitha-inĩ ikaraga pira-inĩ ĩho, hau nĩho aikaraga, kana ikaraga harĩa thutha ndagaga, kana haha mbere akoragwo harĩa ng'ania ikaraga. Kaingĩ you know wĩranagĩrwo na njĩra ĩyo, nĩma wĩ witũ tũtingĩgũkana, no na rĩrĩa kwĩna maũndũ ma andũ arĩa angĩ rĩ, ona wereke twĩkage atĩa, tũkuonage kuo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ rĩu gũtingĩgĩkinya atĩ kwanjia Januari nginyagia December district yaku ndũrĩ woneka. It is not possible. Hena kaũndũ wĩnako nawe. Ithe tiguoi, onawe wĩna kaũndũ gatarĩ kega ketuge ũguo tumbũre. Hena kaũndũ gatarathiĩ wega tondũ angĩkorwo ndũkoneka district-inĩ nĩ ũmenyaga nĩ camanagia arĩa angĩ nĩ mũtugo wĩho wa gũtũtũmagĩra kwagĩa contribution district-inĩ ndakaga kũruta, nowe ndakoneka. Ndiũĩ kana ũngĩkĩgĩa na ũndũ nawe ũkenda tũgũgĩtũmĩre indo na ithuĩ twage kuoneka. Tiga gũgĩkorirwo piũ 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 na ndikuona ciumia 52 no ithiũrũrũke ũkorwo atĩ maũndũ mothe ma andũ no indo tũmaga, no we ndũkaheana mathaa maku harĩ andũ acio. Kindly let us cultivate ũrũmwe na ngwatanĩro ya kũnyitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ithe tiguoi,
And the Lord will bless us, because this is where everyone is special, everyone is important. Na ona kuhoya twiraga mundu ona kuhoya rutha ona kuhinga ka biashara, mungikorwo mukirutaga biashara yo na mutumia waku kana na ciana ciaku, mutikibangane shift. Mukera na wiki ino niwe uguthie district, ndugamirire we na nie hindi yo ngine nie ngathie district nawe otigwo. Andu ni mekaga uguo na magatura me ngwataniro na andu aria angi. Noguo ni kwagirire, niguonete ni njagirire kugweta uguo. Ona ningi go participate maundu-ini ma kanitha. You know, kwage undu tureka twi hamwe kaindire igua. Tariu twi na horo wa Kasuguni, igua nawe. We mubango-ini uriku? Ucio tiga kureka andu aria angi mo mathie. You know, ikipita imepita, sasa kaindire, let us walk together. Ndukingeithirie ucio ngi umurie ni waigua horo ucio. Murie kana ni aigua horo ucio, na tondu ni uhoro mwega na kanitha ni wa ngwataniro, tondu ni uhoro mwega na ni wa bata muno, na Ngai arokimuhe ihinda riega. Twire mutungatiri atia aende na salamu zetu huko Zombe, si ndio? Na ni mukumwenda ringi. Thina wa guku mutungatiri ukoragwo uri umwe. Mundu oka guku atuika wa guku, oka guku atuikaga wako. Koguo riri uraigua thimu ndukanakiraganie tinie ndoiga ithe ndwaiguira. So may the Lord God bless you, may the Lord God be with us. Na tondu ni kuri andu tutaraikara tukionaga kanitha-ini, ona wewe na uigiririki wa ku reach out. Tiguo uriai mundu ucio utokaga kanithari wathire ku. Yatire Tiguo umuragie ekire atia wathire ku, tondu hindi ria turikorwo twi na undu wake no ari tugucia na njira ino kana eri engi, tondu tutire mukana. Tiguo koguo thiai muhunjaneirie na kuu murie mutungatiri ni aroria wathire ku na wi wa bata kuri ithui. God bless you, Eroda. Na Yesu asifiwe. Thengio kuri Ngai. Tucokie ngatho nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩa cai. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ gũtũhe gĩkombe gĩa cai tũkũnyuanĩra hamwe, tũrathimĩre kĩo. Ona mĩĩrĩ itũ ũmĩkĩre hinya na ũgima wa mwĩrĩ nĩguo tũhote gũgũtungatĩra, na tũhoe ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkĩrĩkia kuma nĩ tũrĩina rwĩmbo namba 273 andũ a mũthamaki, na tukiuma back to the vestry recession hymn. Andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ ganagai maũndũ ma mũhonokia wanyu nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio tikĩamũkĩrie kĩrĩndĩ kĩa Mwathani mũgatũũra na Jesũ bũrũri wa gĩkeno. Rĩu tirai maitho mũciĩ witũ nĩũkuonwo, nĩkuo tũkahurũka kũu kwa